Andaigithe na Mario Iga na tondu kuigwa magia wiru matiuri maria omereirie mikuru miambato etukiire oiga kinya haure iria moranywa kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto Josewa Auto Empire in the Volvo shop gari no ndiragira na wera ndaru wa Wanda Electricals ikuria mwena wa Ebu ati tulio hamwe wajigwera wiruwe gunanake wethara ironda cianda ciake kayokonda gokuatana neke na negayokera thimanaga ongioe mathina ngeraire ongithaithaga Ngai andeithie ongioyagira muthenya atereire ihinda riaku riria moranywa kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kuria keno no orarurumia matiga niko kurehera nyoko na HPL MMCA Oria Nyeri no tugathie Davi Place Karate Yerima Joyce wa mama Oyo inima no togotokora Wanja Asali Winston Studios Don't you join one of your favorite songs? Wanja Asali. Yeah, Wanja Asali is Wanja Asali for a long time amekuwa my crush. I know. Najua. Kuna roi nete atiriri. Hihi ni ukahota kana kwiguguma. Ona tare wainagirwo. Ai jesiragia newe. Jesiragia ne dana roguo. Nyana tare chefo inagirwo reboro. Na roge mainete na mugwethe. Uriaga ngiri. Yes. Ukaria 50. Wala no tare oinirwo reboro. Ona tare o. Kirenjo na rethire tondu hendo na ndari ya ndanywa ngiri karia 50. Andeka mathabu mariri. Ndina igana ri. Ndari ya 50 ri. Nywe 50 ndikurio. Kabanywe igana. Onywe igana. Joke gethe kibau. Othio kahoe kibau. Kahoe kibau. Ohone ya hianyu. Tondu ona kenguire. Kaine ruta mundu kwa. Mundu motho maria ndekaga. Yes. Gacoka tondu ndaibaga nda muno ri. Injarire kindu ndaibaga nda hau. Riu ndekaga ri. Wanyita cia menyo. Ndagera tia ciothe tia menya thina wakoragwo ki ndaibaga nda muno. Iria cia matha ino anyuite. Ciothe ne gutiru ndo wacenjagia. Riu ndekaga ndona ndathi na igana riakwa ri. Gagithimirwo kanuthu ka igana. Ngahura brush. Gacoka ngetha kibau. Ngathi ngatinirio mutura wa 10 na ngima 10. Ndaiba ndari. Guthira ndi muhunu muthenya mugima. Eta korea mebebe. Kore ng'ombe yango mebebe. Ita. Ndio nona ndireke nguire. Thutha kaida kaigana ona. Ndacunirwo ru ulcers. Nona ru cirathi cithukitie mucus haria nda. Ironda cia nda. Ndathi anyi na mireire ni ruo. Yes. Ogo niguo ekaga. Yes, nyitetie riu finally. Nikio miaka irongererwo. Kekinyerio miaka 21. Miaka 21. Miaka 21 ri. Yes. Ona mangiakira riri. Kone nie CS ucio wa nakanda nie ngiekira njohi ndikenderio mundu takinyetie miaka 40 Rigaragwo ni ya gwikenia tu miaka 40 ri nona miaka 40 ru ni gukorwo webanga ru gikinyia miaka 40 ukiambia kumenyua ri wina maundu maku yes kana okoti uguo mekire njohi nyuo ni mundu wa kuma miaka 21 nginya 40 akinya 40 agatiga watigana nayo
tole muratiga o yuthi rĩu wona wakinya 40 o tole thata fine wate ũtuĩka mũyuthi ũkaingĩrwo nĩ thirikari rĩu wona weyumĩria rĩu wona weyumĩria kĩrabu ũgetio gĩbandĩ makarora mĩaka ũkerwo we ugo voti rudi nyumbani na no igwa ndũngĩmĩtũmana na ũtire gũtũmana nĩgetha rĩrĩ tondũ life starts at 40 exactly nĩgetha mũndũ wakinyia 40 rĩu ebange mũtũrĩre-inĩ atige gũtũgia amũtige mũkenyua rĩu atige yake rĩu ũtarekorwo 40 40 cia andũ igana thaa ici nginya gũkũ by the nginya gũkũ no states nĩ akinyĩtie 18 nĩ 21 states hĩndĩ ya 21 umenye gũkũ gatonye no haya coconut nĩ mwĩtĩkĩrie haya tũke niĩ no bibiti no we no kata na mansaimo no gathaia no mzima no jeka hiyo no ithuothe gũkũ andũ aingĩ ũreciria andũ acio mangĩtonga atĩa tũngĩtonga ta ũreciria andũ acio mangĩgĩa mbia atĩa na nĩweciragia mũndũ ũyũ tarĩu ũngĩingĩra irabu thaa ici andũ a mĩaka 40 marutwo-rĩ kĩrabu kĩu gĩgĩtigana na andũ erĩ arĩa mareruta kũnyua na rĩu arĩa marendia nĩo mena 21 na matienyua tondũ matienyua stoko ũcio bũrũri wagĩkũra rĩu kũringana nao nĩkĩo bũrũri ũtarathiĩ na mbere twathiĩ nĩ gũkwĩra he gĩthomo njĩrĩga kĩa ũhoro wĩgiĩ njohi na ũnyui wa indo cia ndawa cia kũrebia na bangi mũno tũbe tũthiĩ kũrĩa gwa Shell njoke ngwĩre kaũndũ kau ga bangi sawa Tutware kwa Shell. Shell maratũririkania atĩ marona promotion ĩrathiĩ na mbere ya Okoa Chapa na Shell Rimula. Wana wagũra Shell Rimula R3T kana R4X ya rita ithano nĩrongererwo rita ĩngĩ ĩmwe o ũguo free. Ũguo we wĩna ngari, rori, bathi, turera, itinga, rĩrĩa ũreka service ya ngari yaku, ngari ĩyo ya diesel, ĩkĩra wũiro wa Shell Rimula. O nĩ wũiro heavy duty wa ngari icio ikĩrutaga mawĩra maũririkana. Okoa Chapa na Shell Rimula wagũra rita ithano ukongererwo rita ĩmwe. Horo makĩria no wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda www.shell.com na oho rĩ anko wa hianyũrĩ nĩtũraheana mbeca. Oh yes. Tũraheana mbeca kwĩ ndereba na ikanga rĩake. Yes, ndereba na ikanga rĩake kana ndereba na turnboy wake. Oh yes. Tondũ ũkoraga ngari rĩ nĩ ĩkoragwo na andũ erĩ. No ũkorwo na pilot na co-pilot. Oh yes. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ no gũtwandĩkĩra message ũtwĩre atĩrĩ kũhĩtũkĩra 20014 werĩ mũthiaga na ngari ĩrĩkũ, nĩ rori, nĩ itinga, nĩ bathi, nĩ matatũ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa wĩira ũrĩkũ. Oh yes. 2014 tũmũnengere o mũndũ 2,500 so nĩ 20 nĩ 5,000 inyuĩ. Yes, mũndũ na ciake cia mũhuko kuma Shell. Ũkĩrega ũhoro wĩgiĩ bangi nĩguo mbere ya bangi tũrĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Mbere ũhete cia bangi rĩu twari ũhoro wa mũtu tũrĩ ngima. Rĩu rĩ ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer, na ngima ĩno ndĩrakwĩrire mũtu gũtirĩ kũndũ ũtonekaga. Mũtu wa Spencer rĩ ũthĩĩtwo na mbembe na mbemwe, magacagũra mbembe ĩrĩa njega piũ, ĩyo nĩyo ĩthĩĩte mũtu wa ngima wa Spencer. Ũguo wona wenda kũrĩa ngima njega, ngima ĩna minerals na vitamins, nĩ ngima yumĩte mũtu-inĩ wa ngima wa Spencer. Ĩronekana nduka-inĩ ciothe, waingĩra Naivas, waingĩra Quickmart, waingĩre Muhindi Mweusi, nĩ ũgũkora mũtu wa ngima wa Spencer wĩna very nice packaging, wĩna bagiti thaka muno ya gucĩrĩria maitho. Oh yes. Ũguo wagĩthiĩ nduka-inĩ rĩ ndũgetie mũtu, etia mũtu wa ngima wa Spencer. We nawe wĩna mũkawa rugĩra andũ ngima ya mũtu wa Spencer. Oh yes. Yes. Ũguo tu ngima nĩ Spencer. Nĩ ngima nĩ Spencer kila wakati. Ithano na dakika 24 tuko twina Reverend thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Tuko tukigira thĩinĩ wa magesha mũthenya wa ũmũthĩ. Tukĩrana tũgũkorwo tũgĩikarania mũno twĩkũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. No mbere ĩyo rĩ kwĩra ũhoro wĩgiĩ bangi na ndawa cia kũrebia na njohi. Indo icio ciothe irutaga wĩra njĩra ngũrani. Okay, ndikĩrĩ mũtaaramu mũno. Nĩ marĩa ndathomire. Ndĩ mũtaaramu no hi wanahũthĩra. Okay, ndigaka ũndũ ngĩkwĩra ũteithie. Njohi mũndũ anyuithie ndũna rũciũ nĩakorwo ũrĩ ũthirĩte. Akoragwo na mũndũ anyua njohi ũmũthĩ rĩ rũciũ ndagakorwo arĩ mũrĩu.
ne yuma no ginya iruma mutwe of course. Ne iruma mutwe ne kauma na ihenya muno rakameini nego. Yuma na ihenya muno. Tutikora horo igie biology na chemistry uri ndutaga wira. No kamwe no gindo cia kugucia ndawa cia kurevia no horo igie fangire ne ikara kahinda karaya muno. Na mundu arekagia gukora meciria akinya almost 30 years nego. Wakinya miaka 30 neguo meciria maku. Maundu maku muno meciria magokora magikinya muthia wa gwiciria ti gwiciria wa gukora development nego. Na kaingire njohi fangi ona ikenyuro miaka kuma 18 guthie 20 guthie uguo nego. No mundu angejie fangi ari wa miaka 10 na kindu ri yaingira meciria-ini ri nikoro ikirugamia gukura kwa meciria. Meciria makoro matirakora ti gwiciria matareciria matirakora uria kwagiriire. No koraga mundu wanyure fangi ro miaka 12 13 kwambata nginya miaka 18 meciria make marugamire akinyia miaka 16 matiakurire. Uri koraga mundu no miaka 50 ni agucirie fangi biu no meciria make manecirie ta mundu wa miaka 14 tondu meciria make ni marugamire meciria make matirakora. Niki wonaga andu mundu anyure fangi kimuthukia mwathiko kwaria nake ri story ria yako here itigani na miaka yake itigani on hanini tondu meciria make ni marugamire matiahotire gukora matiathire na mbere. Yes sasa case study the case study Tuheke study taru waitha kabirie kugucia ri. Urumwe wito niguo hinya wito turita Gema, Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Riri nirio hinda ria guthondeka rucio ruri na ugaciru na kurehe urumwe kuri andu othe. Nitunyitane moko turita Gema na turumie unduire witu. Tuhimbirie thayu na turehe mieke iria yothe ingionekana kuri we. O haria hothe uri weyandikithia umuthi kweyandikithia hihinya *4837777# ririkana kweyandikithia na kweruhia umemba waku no ciringi 100 tu. Ta imagine wina ciringi 650 wina broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno ugwe gatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni broti cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret daika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-ini ya guthie Rungai. Kwina perimeter fence faracio thiini mai na thitima. Wagura cash urenderio 650 ukobuku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire. Ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka. Ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana hore 0725 000 222. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 29. Mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kuma Sarama haruruka nginya mtito wa Ndei twekania manyani ithaka-ini cia Tsavo Voi na kuhiuka okwe itura ria Dunga Unuse
Kameme kayo kamuigi ya Rabbi Salama. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Ethera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini. Tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kayo kamuigi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayo kamuingi. No kameme, kameme kayo kamuingi. Kameme kayo kamuigi ya Rabbi Salama. Tonia Digori magedoma na diri megesieda Dikio daruta vera dutara na koro emwe Nani dare kia vera nyendaga pesa ciakwa Nani daruta vera nyendaga pesa ciakwa Igithia ngoma negera indo negera bia negera pesa ciakwa Shamba girimera masani Todo wapia siego ati ugathie bengi mande Ino githe tichomo kuria ciana ciaku Urenda ciana ciako agatinagĩrie thara ndithia ngoma negera indo negera bia negera pesa ciakwa Owaneire ngari yaku kuage nayo kibo Niwamerekereirie thiage ngĩhũgaga Ndauna kona rwesamu mũka
chwaku wasiothe na ndainũka hwainĩ nĩ ũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folme ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagie nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndigoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa abatao alego ndegwa salimia Rumani Khalif Cairo Bambugo salimiana Nyahururu aye ale Rwatoni yangu retagwo Besha na mitaboni ya Kameme Kayo Kamwige. Oh yes. Nigetwan ko John wa hienyo. Yes, na nigeto chef gademba the team star. Digital. Sokera. Take two. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Oh yes. Na nĩgo tũtwara kĩrathi by the way nego. Nĩ ngũmũcanũra. Tũcanũre. O rĩu. Ndĩna kaũndũ ka gũkũmũcanũra kĩagiĩ rĩrĩ kũ protect data yaku. Kũmenyerera ndari citũ. Yes. Ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ ndiũĩ ndĩraiyirwo atĩa. Ndiũĩ mbeca ciakwa irarutirwo bengi atĩa. Rĩu rĩ nona kũiywo. To nginya tuĩke atĩ nĩwe ati ni mundu urakuire no korwo ni kaundu waheanire handu ukore riu niwe waheani information yo waiona yo ri niwe waheanire tuge ta he handu wathiaga tuge ta ni wira wa apply ure mundu athaga wira online ri ukaheana details ciaku no ta na heana ri nduri ura verify
kambuni ĩno ũretha wĩra rĩ nĩ legit. So ũgakora we waiywo nĩ maũndũ marĩa we mwenyewe waheanire. So to protect your data, ukarora muno ni sites iriko urahingura na no urahe information yaku. Wow. Thank you. Umewachanua sana. Thank you. Thank you. Asante sana. Mitamani ya Kameme Kayo Kamwige. Nio kana mugeni witu naguo? Yes please. Asa sawa. Mugeni ni tukumurehe. Na kamugire okete ri. Nabe ngurikania gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu. Ni ureha ikeno thiini wa ngoro ya mundu kaigua wi mundu wendetwo muno kana kari hari nyina akoroga kenete muno. Ona wende wathi gucerera mami wanyu ni igua ukenete muno. Tabeciria urugari ucio wa kuhumbirwo ni mami wanyu. Uguo niguo wana wahuthira Starsoft Water Lily Fabric Softener. Uguo niguo mundu aiguaga kaigua maundu mari mega muno mari manyoroku mari mahoreru wega. Na Starsoft Water Lily Fabric Softener ira mutukanio maita mana makiria gutigera ati nguo ciaku cina mutarariko mwega muno na munungo mwega muno uria uraikara muthenya mugima. Na eno Starsoft Water Lily Fabric Softener ukomiona thiini wa ndukere hakuhi nawe na ciringi 20 peke yake. Nigetha maundu maku makoro makiagira nguo ciaku ikara ukiigwe kwa mundu very fresh. Yes, iratararika whole day. No kaigwa one kuhuti utinyo mu. Ne nguo soft ne fabric softener. Exactly. Yes. Oh yes. Wageithio muno by the way kagukinyaria ngeithi. Ne cioke. Ni wageithio ni muthuri wetagwo riri Mr. Kimani. Kim. Mr. Kim na Kimani. Muthuri uyu ri anjira nguririkanie ugathie muthenya wa tariki 25 na 26 mweri uyu turi ni weekend ino ngiukite ni aragwita ugathie toro naiguaga ni wekaga maundu maingi no wekaga ka murimi to naigua ni wendete urimi ugathie kuria wa Mbugu Farm kune gothie hari ugithie Nyeri nigetha uthie umenye maingi megi urimi. Yes, kwera njira kwina kambuni nyingi muno igakorwo ku muthenya ucio kwina andu aingi muno makoma mekinyitie muthenya ucio uguo 25th na 26 wi mwite twakorwo ku ginya na thuku kimwa seed kwa ciothe nako tuna kure mwena wa Mbugu Farm on 25th and 26th. Oh yes, karibu sana. Nogo ithene kamanda wa Kioi. Kamanda wa Kioi rebero kereta gugithukia tobo by the way rwarererio horo wa nyamu yo tukwa nyamu yo tukwa by the way yes agaide kemuno muthuri ucio wa guteka muno wageithio muno ni mundu witwo Mary Waweru kuria DCI haria Banga-ini ageithike muno ajira salimia wa hianyu mesalimika sana na Njoroge wa ndunduria haria Winsome Studios kuria Benrose anasema ni atuthikireirie na mundu witwo Jakufu wa Moline madam witagwo Grace wa Samira Mobiles aranjirire ndakuona gwire thimu yaku irenda kaveriku ene kavatareriko Neriku leatherish no ni 24 ultra leatherish kidu kirania we atonege onege gwana iri ngoragwo na ciana nyingi muno every other weekend onege hutanje ciana ri ndiguthuka yona aku ne koda riri screen protector area mundu atangiona kindu githeini nigetha ciana itikonage kiri ora type. Yes no ciuge rigunyanire Mwira na kumuthia ni mitambo-ini muno na ciro wa Naivas kubona kajira gugeithie muno wageithie muno ni mundu wetwo Keri wa Uwezo Tours wageithika muno mitambo-ini Kenyua wa Farmfort hari ogo Mountain Mall na ni tutete muno Kenyua ri you have run away na kaundu turabanga nake tugukwira na wageithie muno ni Zombie Python ndageithika muno kuria Nyeri na Jane Wang the designer kuria Naikuru nice tugeithiria wa Jose ku Naikuru yes na wageithio muno ni mwari wa Regina mundu gwetu Minga Steve turari nake handu aragurira ranji ni anjira ngugeithie muno ari kuria Grogoni aragura ranji ndoro igwo guo okoringana we atwaranaga na Minga Steve aragurira ranji yes yes wageithio ni mwaura wa Dositech Junior murata muno wa Stacy Stacy arauga umucokerie message ya kurihe mucara ora wa Dositech chokia message ureho nigetha na togorera ranji umuthi Njogu wa magoti ni mitambo-ini asalimike sana na tuhene pole kwa family yao yothe ni matigirwo ni baba wao pole ni sana yes wapa wa banana ri arauga cabaci ni heu ari kore mwena wa banana thank you so much ni tuguka kumura no ageithio ni Legacy Elibo Mr. Elibo augo gerere how lunches on him no ndanaigua ria ugire ndanaigua ndangithikiriria ko ndanaigua
Njoragera mucori mwalimu ali mitamboni hale gwena wa kibo hale matangini. Oh, Jose Arts. Ako mitamboni sana. Kama wa maspike kuria Murang'a County. Mundu gwitwo Ndabaro wa Njoro. Arajire kuria Njoro ametusalimia sana. Mwana kiwadani ene komunete. Hai goko. Baba Njau. Au asalimia anko. Mesalimika sana. Wena mundu witagwo Mr Petkins kuria Nanyukie. Wamuona. Damuona. Na Jage wa Jage Chicken. Yes. Mena Nancy. Au ogere hauru. Na niteiru raji ni andu ingi we. Daga kuma na lita riri. Ndikaumana. Wana wa ngwire otogwo gutwira gatehe undu mwiri waga hakiri ciaga gukurari. Nani ndio kodirikania ne gokwira tokenjerira riu ne gokwira kira magacana tokorigana wana twarikia magacari odirikanie kiria kingegiria mwiri naguo wage gukura case study ne wahianyu na gwirire the secret, there is a secret. Roko ine Timo nimesalimika. Timo Kamau Timo wa Solo. Timo wa Solo kule mwena wa Narok tothomaga nake matuko matane kule Kibutha Primary School. Eko Narok kule Narok mwire ku Narok agetherie riri bari othe ya Kuluo mako ku Narok kwi ya Simon Kuluo no ku Narok no ku Narok na kaire tugetagwo Sylvia Nyaga yakoragwo ku Narok magaithike muno. Oh yes. Na wageithio ni Anita Mutheu. Nimesalimika sana. Anasemaga ni fan wako sana. Thank you. Na Grace Kuria UK, Grace UK. Na Shiro Judy Kamau Moons. Winnie Rose Washi Gakurio Thaya. Ripoti yaku ni tukumirora. Na wageithio muno muthuri tagwo Thama-ine wa Mburi. Eko. Akoragwo haha riri. Ruiru. Mendagia mburi ungienda gepotie mwana ngona kuria ritwa riu ndona tandiri yui na kimundu gitwa DJ Rory Jones ajira kugeithia muno ndageithika muno na mundu gitwa Eko aorira ku mwenda mundu kujirite ari mitambo-ini muno wa madevu kana favor Kibali mitambo-ini muno ajira kugeithia muno nimesalimika kahotho wa Japona mwana wa King'ero ni ngatho cia mwenye muno Anita Kuria ajira kugeithie nisalimika sana na mundu gwitwo Karis wa Vista atugithine kule mwena wa Makotel murataguo muno na George T-Max Kirinyaga arauga atiriri geithia ngure Hennessy ndumire ne sigiririo kwanye mundu agithime katwendi wanu ndarethegerio Lake tuingire na Reverend Linde thutha wa kahinda gatari kurayo ndagika imwe peke yake. Kameme Classifieds. Vera Beauty and Fashion Training Technical College niyo yoikaine hari guthomithia kothi ta cosmetology, fashion design, hairdressing, event decor, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia Vera Beauty tondu warĩha fees yaku uheagwo product, tools na material cia kuhuthira free hatarĩ kuhe mũciari stress rĩngĩ. Imagine utumagira material iria urabatara free. Fees yao nĩ hũthũ na nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo attachment ona mawĩra. Mena hostel cia anake na airĩtu. Vera Beauty and Fashion College wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa ũhotani. Intake nĩ irathiĩ na mbere Vera Beauty College Nairobi, Thika, Eldoret na Mombasa. Thimũ nĩ 0704-577-577. Vera Beauty and Fashion Technical Training College, a center of excellence. Kameme Classifieds. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakunengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120,000. Share wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Alright, mitambo-ini ya Kameme kayo kama gere thandi tatigatia dakika 10 ni geto Uncle John wa hianyo. Yes, na nigeto chef Gathemba the Tea Master. Yes, na Reverend Lydia Kahiga amefika. Karibu sana horo wako. Ni mwega muno.
muno wa hianyo ni ndakena muno ni gukuona ona ni gukinya guku mitambo-ini ya Kameme FM na ni ndacokia ngatho ni gukora Stacy ona Chef Gathemba. Karibu sana. Asante. Stacy ni ututhondekera microphone etige kura ndagika imwe tuko sawa. Thank you. Nice. Horo wa kiumia kigima kiumia kiega no turatungata kuria Githiga kundu gutagwo Matuguta ya Kiambu. Oh yes. Ona gutona kuri Githiga by the way gwitone Kangima. Ni kuri Githiga. Kuri Githiga. Matora maingĩ njigua ma Murang'a ni makoragwo thiini wa Kiambu. Kana andu guka mokire no korwo andu aria magukire Kiambu makimite na kuu niguo ndeciragia mundu umwe na kuria athamira Kiambu ri agoka na ritwa ria kwao tondu akora kuri hi gutiari ritwa ona nigetha ririkanage ni horo wa ndagagige homesick ni ageta kundu kuu ritwa akaria angimenya no muratungata tungataga Matuguta haria hakuhi na Githiga Boys pa kuria ndungataga ni kana PC kan parish itagwo Karuthi Githiga tauni nikuo gwito nikuo tutungataga enda kuigura muthenya wa Tuesday last week mugitindeka wega na ningenaga muno ngikuigwa mitambo-ini ya Kameme na rira twacemania na guku nja ngaigua ndi mundu mukenu ngamenya ati mioyo miingi muno na andu aingi muno mena handu mangiorira na maigue kiugo kimwe ciugo igiri maigue ni makena ni thengio ni ndacokia ngatho na makirikanaga riri beno njethi Gen Z akina Stacy mara matana kuririkanwa muno Tuesday kwari muthenya wao exactly yes hende tutoko twerwa ni Chef tukinywa cai uhoro wigi miaka gucenjio ya njohi yo ngongererwo riu Chef ni akuga riri enyihanyihio ya mundu anjia akinya miaka 40 icokio na thi mundu akunywa njohi akorwo ari gatakati ka miaka igana 21 up to 40 aciengi akinya 40 akaheo retire ya njohi akerwo nayo na ndakaroneke kirabu na riu ucio riu naguo tene gwathiaga atiriri uria rakinya miaka miingi ri no uraheo rutha tondu aroneka taramenya uria areka no riu hindi yo ndenyuagwo uria nyuagwo thiko ici riri hindi anyuagwo no mubango na yanyu kwiragwo atiriri enyuagwa mamenyua magatara mburi ciao koguo ko nikuga muthuri ona anyua ri ndagute gitaranio ni araririkana ndina mburi cigana ona exactly na ndangĩhĩtia njĩra ya gũthiĩ gwake ndangĩingĩra kwa mũndũ ũngĩ no rĩu thikũ ici twakundire njigua Samido kĩina kiuga ahiki makundire magĩkĩra maithe mamĩkundire makĩmĩtĩkĩra nĩ ũru horo wa gacohire ona kagire kambe keherio no tondu tutingĩgĩtuĩra andu matua ri nĩ wega mũndũ atuagĩre matua make ni ona ũcio gũkinya 21 kana 40 tagathemba ũguo arauga ri agetuĩra matua make marĩa makinyanĩire na nĩkĩo mwĩha nĩgetha magakorwo mũgĩteithia mbeũ njĩthĩ aciari arĩa maremwo nĩ gũkorwo makĩmaiguithia ri makamũkora nĩgetha mũkamarĩria na mũkamonia gacĩra nĩguo tũgwĩka ũrĩa mwathani atuĩka mũtũteithia ũmũthĩ ũkwenda twarĩrie ndeto ĩrĩkũ ũmũthĩ no nyende twarie ũhoro wa mbeca muciĩ kana kĩrĩa tugaga ha ũndũ magayanaga mbia atĩa finances yes he handũ njoĩ na njiguaga ici nĩ mbeca cia mũthuri na cia mũtumia mbia cia mũtumia rĩ ona tũgĩkũra rĩ ndaigua mbia cia mũtumia nĩ ciake cia mũthuri nĩ ciao akĩrĩ mũthuri nĩwe au tũtiũraga mũno na tũkoria ũhoro wa maandĩko nĩ ũgwĩtĩkania ndeto ĩyo tondũ rĩrĩ mũthuri nĩwe mũthuri waheirwo wĩra wa ũramati niwe provider ona ũngĩthiĩ harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ mũthuri akĩheo indo tondũ Ngai nĩamũnengerire mũgũnda koguo Ngai nĩwe wanengerire mũthuri ng'ũndũ cia mĩgũnda ngĩmwĩra kũndũ gũkũ nĩndakũnengera ũkũhe marĩtwa na ũgwĩte kĩrĩa ũkwenda akina Gĩthĩga Matũgũta nĩkuo kũu no ngĩũria no ahota kwaga rĩrĩ wahianyũrĩtwo na rĩmwe rĩtĩtwo nĩ mũtumia yes wahota kwaga tondũ rĩrĩ athuri nĩo mahetwo rũtha rwa kũramata nĩo maheirwo indo na makĩheo indo nĩ hĩrĩa kĩambĩrĩria igĩrĩ ũngĩthiĩ hau rĩ mũthuri akĩnengerwo indo rĩ mũtumia ona ndarĩ kuo ndakinyĩte tondũ Ngai rĩu rĩrĩa Ngai onire mũndũ ona ndamũnengera indo rĩ no ararĩ o mbofurũ na iria ndararuga ndaracenjia nguo reke ndĩmwethere mũteithia koguo ũhoro wa mbeca tũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ na ũhoro wa ũramati tondũ hau nĩho ũhoro wa stewardship ũgĩkoragwo na ũramati nĩ wa mũndũrũme nĩ wanengerirwo indo nake koguo rĩ mbeca cia mũtumia rĩ in fact mutumia na indo ciake iria agikorwo nacio take tukani bad bike kana nduri ciothe ciagire kuingira rungu rwa muthuri
ira matwa ni muthuri itiage kugira rungu rwa muthuri koguo muthuri tando kira kia mutumia gitiage gukorwo gikinene gukira kia muthuri githia mutumia arathukuma ona ngithukuma ri mutumia agire gukorwo indo ciake ci rungu rwa muthuri nigetha riri otherwise agigituika atia ni agukirika ndangirika ena kibeti kuri muthuri ri kwanja matuko maya turiri matuko maya ndangirika na nikio ukoraga athuri mangimenya mutumia yake ene tuindo ri na mende maturiaga guturia tondu ni mararigwo atiriri tunyihanyie awe korona indo nake muthuri ndari na ni muthuri ni arona atiriri indo ici na mutumia wakwa ni ciakwa ciothe koguo ri muthuri ona gukirwa indo cia mutumia ni ciake ri ni tondu itiriri itingioneka thiini wa ingigirwo metha-ini itiagire gukorwo ikioneka muchondo cia muthuri ni cio nyingi koguo cia mutumia ikirwa ati ni cia kuruta maundu twa tunini tondu muthuri niwe watigeirwo wira wa provision niwe waheirwo wira niwe waraheirwo uramati noguo niguo Ngai augaga ona haria thiini wa ibuku ria thimori ni haragio horo wa mutumia tiati ni mugutaru aca ndati ikare mucii aca hatiri handu Ngai augite uguo augite ni onjorithie no akonjorithie kiria negeretwo ni muthuri muthuri niwe primary seed giver niwe muneani wa kiambiriria tari muthuri no ambiriria mutumia na munegerega kioski no mutumia ucio ndagiretio ugatheremia nginya gatuika supermarket yes koguo kiria aheo ni muthuri agikurie kana akiamba ni kiamba kiararame no tondu ni aramenya kiumbi ne he muthuri ri ndagirire kumwagira gitio tondu ni aramenya korwo hatiari na kiria ndanegerirwo mbere ri ni ta nyumba ungimiruta muthingi uria wina thiri nyumba iyo nengikorwo ya ngoroba cigana no kumomoka ngimomoka koguo ri muthuri uyu ri mutumia uyu ni agirire ahinde ciothe agatiaga muthuri wake nake muthuri akorwo agikira kaundu tari kuri athuri maugaga na tori mutumia kwa handu ngimo ambiriria biashara agicoka akijagira gitio atumia magire kuririkana ati mundu uria wakwaire kindu kiria kia mbere ni muthuri na Ngai onake ni akenaga riria mutumia agutia muthuri wake eni koguo ni handu ha bata muno ati twambe tumenye kiugo kia Ngai kiugaga atia na wathuri matige kurira responsibility ciao muthuri okorwo niwe mwene indo okorwo niwe mwene ona agikorwo niwe mwene ciana ndagire kuga ati ndagucithomithia kana igathomithagio ni mutumia kana maundu maria mendago half hau tire ho wahia nyo atiro agikorwo bebe yakwa ina mushara munene kugira aca bebe yaku yagire nduria bebe yaku yagire kumenya ri ni ati yo yagire gukorwo igikuhoera nigetha nawe wa baba tire umukire ukorwo umukirite agiri bebe yaku ndiagire ukorwo iguru tondu atumia ni ahio koguo ahota gukorwo ena tubiacara turatu ena andu kuria ahotaga kwaria ringi mundu ari nyitiriirio biacara imwe kana muthuri anyitiriirio kana hari andikirwo wira ona angikorwo hau agire gukorwo akihiuka meciria tondu ni muteithia nderirwo kiamukire tondu ona ngirara kirikano kiugaga ati nake Sara etaga mutumia muthuri wake mwathi wakwa gutire hindi ngombo na ndumire ritwa riu na rukorwo ria hota kurehe controversy gutire hindi ngombo ngikira ki mumiathi eni koguo ri we wathie ona watherema ugitherema ri ukaririkana ati mutumia muthuri waku agikorwo ari iguru koguo muhoere na tondu Ngai ndathuire ngetwonaga na kiugo giake koguo mutumia agire kuhoera muthuri wake nigetha nake akagiaga indo na ngiona muthuri akiambiria gucireki tondu athuri mangiona nawe ni wambia kuruta ni makojaga eni kana kahomoka eni na ni cioka na itina iroka wega na nywe itiraga agiririe kumuhoera nigetha tige kukunja guoko tondu akunja guoko ri o uria aguthie akirutaga no guoko kugekinyararo mucii tondu muthuri ni ararigwo atiriri ini ndiragiukira ha ndikiri njamba atia guku ndi muthamaki uhana atia agikorwo ndingikiuga no menya mbeca nicio ciugaga koguo mutumia ucio agire kuhoera muthuri wake nigetha muthuri uyu agie kanyamu na ndakanoge alright haya no kwambĩrĩria tũmbĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca kũrĩa mũciĩ we mũthuri mwĩna mũtumia waku mbia cigũbangwo atĩa nĩtũgũcokeria thutha kahinda gatarĩ kũraya thutha wa mohoro ma thaa thita marĩa tũgũkorwo tũgĩthomera thutha sekendi cigana na twĩna Reverend Redia Kahiga nigetha akorwo agĩtwĩra maũndũ ma gũkorwo magĩikara namna gani nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kameme tũgũcoka thutha ndagĩka cigana na thutha wa mohoro ma thaa thita
we mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Carers Kenya atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000 Matune 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Carers. We murimi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama Hikem riu ni makororete na njira njega makiria nigetha we murimi utaragio faida. Hikem ni mokite na macumbi magutigirira ati ng'ombe ciaku ni cietia ndume na ihenya cina ũgima mwega wa mwĩrĩ na ni ciraruta iria rĩingĩ. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Leak na Hikem Nyama. Kumenya maingĩ megiĩ macumbi maya ma Hikem ikara mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muigi. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayoka Muigi. Na mũirĩtu ũmwe nake anyitwo mũthenya wa Sabasaba atwarwo cero athire kũhũrwo nĩ mũciaidi ũĩkaine na nginya thaa ici tũtirĩ turona mũciaidi ũcio oĩrwo ikinya. Ruto nĩ maragũka nake gũkũ makĩroti bara ĩno na magĩtura barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rambi. Na nĩ tũmahete ihinda maugĩte tũmahe ihinda nĩ tũmahete nĩ rĩigana. Na nĩkĩo twauga mũthenya wa Jumatano nĩtũgakorwo barabara na tukauga atiriri uria uraheana orders cia ndũgũcutwo aigua conokete muno ati niwe munene wa bururi agikaigua ni agoka atwikirira ramire ni sawa agikaigua ndagatwikirira ramire ni aikare ni atwikire mahiga uma weigiririku no shaba. Munini wa Cibũ Ngeca Limuru arahonokire ciarera moko-inĩ ma mũingĩ agĩkuruhanio na kũraga na ateti bũrũri-inĩ gũthingatwo gwĩthema gũthagathagia kamĩtĩ ya IEBC. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. Munini wa Cibũ wa mwena wa Ngeca gĩcigo mbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ arahithũkĩirwo nĩ mũingĩ na kũrumio mbara kiundutho agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo mũgũnda-inĩ wake. Munini ũyũ wa Cibũ ahonokete gĩkuũ ciarera thutha kũhonokio nĩ maabitha borithi. Mũingĩ rĩu ũkĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa Nemuel Ocharo kũragwo o rĩrĩa angĩrahingũrĩirwo thitango ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Maabitha a borithi nĩ marekorire haceke makĩgeria kũhonokia munini wa Cibũ wa itũra rĩa Ngeca Limuru thutha wake kũhithũkĩrwo na kũrumio bara nĩ mũingĩ ũrarĩ na matukuya. Ile kitu yenye ilituma ni eti kwamba huyo jamaa ameua mtu ili hadi amefungua duka yake na anakula vizuri, na juzi alienda katisia huyu mama akamwambia msijaribu kuniweka kwa mtandao, na mimi ni serikali
serikali hakuna mahali mtanipeleka. Hiyo ndio kitu ilituumiza kama wakaaji wa Karanji. Ndiona ni bwanangu alikuwa amewawa, sababu ilikuwa tu kama alikuwa amepatikana kama alikuwa mwishi. Muda yenye nimekaa na yeye, hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kwenda tu kama anaenda kuiba. Kutoka hiyo siku hakuna mtu tumekuta anatusika mkono, tuko tu hivyo. Chifu cia kuruhanitio na njuragano ya mundurume ukurikanite ta Naimwel Ocharo na muingi uramururukite makienda gutaririo gitumi kia oragwo. Wanyonge wakifanya makosa wanakuja kuchukuliwa haraka. Ukiiba kitu kidogo unakuja kushikwa na maskari haraka sana. Lakini mwenye ameua hawakuchukua sheria, wakachukua maiti wakapeleka mochari wakamwachilia. Kwa nini? Ukiona mtu amelemewa hivyo kukuja kuchuna mboga kwa shamba yako, ni vile serikali iko ngumu, maisha imetukalia. Ona kuhana oroguo honge cia uthuthuria ni ciranĩire gũtabania uthuthuria itemini rĩa gũkinyĩra kihoto kia Naimwel. Na file ilifunguliwa ile wakati kitendo ilifanyika. Mtu alifanya nini? So file imeenda kwa ODPP within the next few days. Hiyo file ikikuja iseme chief anastakiwa na makosa hii na hii na hii. Hata kabla ifike kwa ofisi ya DCI Limuru, chief atakuwa ndani. Si wadanganyi. Handũ-inĩ hakamemekayo ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Gesha Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ateti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthema gũthagathagia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC muoroto arĩ kũhe kamĩtĩ ĩyo ihinda rĩagĩrĩru kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027 ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Richard Mũgwara atarĩria. Nĩ uge wa atungatĩri kuma kanitha-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makiuga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ndĩbatiĩ kũingĩrĩrwo nĩ ateti nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mwĩboko na kamĩtĩ ĩyo rĩrĩ ĩrebarĩria nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ tũkũria atungatĩri a kaunti ya Kĩrĩnyaga arĩa IEBC thutha wa kwĩhĩtithio tũkũmoria na gĩtĩo mũno marute wĩra wao na ũigĩrĩrĩki, marute wĩra matekũingĩrĩrwo na nĩgetha andũ othe arĩa marĩ a wendi mwega a bũrũri wa Kenya makahota kwĩtĩkĩra na kwamũkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Makĩaria taũni-inĩ ya Kutus, atungatĩri aya ningĩ nĩ makomithĩtie na njĩra nene njũragano itarĩ na kĩbarĩro o ũndũ ũmwe na ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ thirikari. Rĩu ta atungatĩri a Kĩrĩnyaga nĩ tũkwenda gũkũmithia njũragano ciothe iria cionekete na ũnyitani mĩgwate andũ makanyitwo makaga. Tũkwenda kũrũgama tuge atĩ maũndũ macio ti ma kĩhoto na no tuge matikanaiguĩke rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Moyo wa mundu na mũtũrĩre wa mundu nĩ ũndũ mũtheru. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na maisho maingĩ kũna matakinyiranĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Ũmwe arĩ ũhoro wa corruption, ũhoro wa political intolerance, ũhoro wa kũraga o ũguo horera na makĩria ciana citũ iria nini, na kũthiĩ na mbere acio anini kwaga kũnyitwo wega na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa ũtongoria. Gũkũ makiuga nĩ kwagĩrĩire thirikari ĩtĩkĩre kũthikĩrĩria na ningĩ ĩkorwo ĩkĩetha kĩbonia kĩa mathĩna arĩa magũmĩire bũrũri. Nĩ makoretwo makĩgweta maũndũ maigana ũna ta ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo, ciana citũ nĩ ikoretwo ikiuga itirĩ na mawĩra na nĩkĩo gĩtũmi gwetanwo mekumĩra othe na nĩ maroneka me barabara tondũ matirĩ na mawĩra na maroria thirikari ĩmacarĩrie njĩra ũrĩa nĩ ũndũ nĩ mathomete mangĩrutithia wĩra gĩthomo kĩao. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na thutha wa mũingĩ wa mĩrangi-inĩ na makĩria taũni-inĩ ya Ndũndũri gwa Kĩongo gũteta matikoragwo na handũ mangĩcemania nao, mbeũ njĩthĩ magakorwo matarĩ kĩharo mangĩthakĩra, rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire kũgũra mũgũnda nĩguo kũnina thĩna ũyũ, amu taũni ĩyo nĩyo ya kerĩ harĩ ũnene na ũingĩ wa andũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau, ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratũtirihĩra. Magana maingĩ ma mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ĩno ya Ndũndũri gwa Kĩongo mĩrangi-inĩ makoragwo magĩthakĩra hũgũrũ-inĩ cia ndemu ya Nyakĩambi, no ndemu ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩaramio na makĩaga gwa gũthakĩra, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua ĩranĩire kũgũra mũgũnda nĩguo mbeũ njĩthĩ aya makorwo magĩakĩrwo kĩharo. Ndĩrera waziri ũyũ haha o hamwe na MCA macarie mũgũnda, marĩkia kuona mũgũnda manjĩtie mbeca cia kũgũra nĩgetha tũgĩe na mũgũnda
mũgũnda witũ twake kĩharo kĩero kĩa Mĩrangine Road. Tunatafuta shamba hapa karibu na town. Nĩguo nĩ ũgĩorekereirio nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Kĩarie Badilisha hĩndĩ ya gũtiriha mathako ma mũbira ma wodi ĩno ya Mĩrangine, kũrĩa minister wa mĩthako na mbeũ njĩthĩ thirikari ya kaunti ĩno Mũngai Kĩongo augĩte nĩ marathiĩ na mbere na gũthondeka iharo na kũharĩria mĩbira nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na ũndũ wa gwĩka, nĩgetha tugerie kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe. Tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna yuthi makĩria ya 2,000 arĩa macokanĩire kĩharo gĩkĩ, na yuthi acio othe mangĩrĩ mĩtugo-inĩ mĩũru, no ũmũthĩ wa mbere nĩ twama engage, wa kerĩ through support ya governor nĩ mekũheo iheo nyingĩ mũno, wa gatatũ nĩ tũkũhota kũmeheria waganu-inĩ ũrĩa ũkoretwo na mbeũ njĩthĩ wa thikũ ici. Na nĩ tũrathondeka iharo, nĩ tũthondekete kĩharo kĩa mbere kĩrĩa tũrathondekire kĩrĩ kũrĩa Engineer Town, tũracoka tũrathondeka kĩa Mũrũngarũ, kĩu nĩ tũraharagania na tũrekĩra goal post, tũrathondeka kĩharo kĩa Ndũnyũ Njerũ na kĩu nĩ tũrathondekire, tũroka tũrekĩra running track kĩharo gĩa Kĩbĩbĩri kĩa wa Kĩrogo Stadium. Kumania na hau nĩ tũrokire tũrekĩra running track kĩharo kĩa Old Jorok Stadium, na tũracoka tũraharagania na tũrekĩra goal post na tũraka kĩoro kĩharo gĩa Kĩanjata thĩinĩ wa wodi ya Gatimũ. Na mwaka ũyũ nĩ tũraka iharo ingĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũgerie gũ-promote youth ya na mathako thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Muthia wa mohoro ma thaa thita, mohoro mangĩ ngũkũnengereria ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bugwement thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme kayũ ka mũingĩ. Ithuĩ tũtigagĩrĩra nĩ twakwĩga kuo na mohoro maithĩrana, na tũgĩkũhũngĩra mohoro tũhungũraga guothe. Kuma itherero rĩa Gacaũ Kandũ kaunti ya Nyandarua. Kiambu njĩtagwo wa kaunti ya Kajiado, kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Narok. Kũrĩa kũrĩ ũgwati ona nginya kũrĩa kũhiũ, tukaigĩra o nginya kũrĩa kwĩmbĩtĩka. Mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Alright, tutabania kameme kayũ ka mũingĩ thaa thita na dakika 12 handũ-inĩ ha Baby Tini ngetwo Uncle John wa Hianyo. Yes, na ngetwo Chef Gathemba the Tea Master mwenyewe himself. Oh yes. Na tuna Reverend mitabania kameme kayũ ka mũingĩ Reverend Redia nĩgetha korwo gĩtũnengereria maũndũ megiĩ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩbanga mbia citũ. Tũgũkorwo tũgĩcoka thutha kahinda gatarĩ kũraya hamwe nake nĩgetha gĩkorwo gĩtarĩria maũndũ maigana ũna tũkĩmenya maũndũ ũrĩa makorwo magĩgĩikara. No mbere tũkinye kũrĩa gwa Shell. Yes, Shell maraturirikania atĩ no marathiĩ na mbere na promotion yao ya Shell Rimula iretwo Okoa Japan na Shell Rimula. Ona wagũra wĩiro wa Shell Rimula wa rita 5 ũkongererwo rita ĩngĩ ĩmwe free. We ũkoragwo wĩ ndereba wa marori kana we mwene marori makanika Aminga Steve me kũrĩa Grogoni, andũ megwĩtwo Jeff kũrĩa Umoja, mũndũ gwĩtwo Gordon kũrĩa Kangundo Road, makanika handũ hothe waruma wĩgue wĩ mũtambere. Na hĩndĩ ĩrĩa ũroka gwĩka service rori kana bathi kana itinga, ririkana kwĩra mwene ngari a service na wĩiro wa Shell Rimula. Wa mbere nĩ tondũ wĩiro nĩ heavy duty na nĩ wĩiro wa gĩkĩro kĩa igũrũ
iguru wiro wa ngari icio cia masafa ngari icio citarugamaga iruta wira muthenya mugima na wakimuririkania atiriri wona agura rita 5 ya Shell Rimula R4X kana agura rita 5 ya Shell Rimula R3T nerongererwo rita ingi imwe ya wiro o ucio agura hatari marehi rongererwo 1 liter for free ni thiini wa Okoa Japan Shell Rimula iria rekika thiini wa handu hothe hendagio wiro wa Shell kana ukugenda kumenya makiria ingira rurenda-ini www.shell.com na no turaheana 2,500 turanegeria ndereba na co-pilot wake niwe ndereba wa matatu na yua co-pilot kana kirori mukoragwo nakio wewe ndereba na co-pilot waku etagwo Tani Boy ucio kana merigo mukuaga mukoma Mombasa mwakirania bururi wa Kenya murwete na uko Rwanda ucio mukoragwo nake no kwa murutaga waru mau Narok mukarehe guku Githura na guku kana mukarehe guku guo Marigiti ta mundu gwitwo Tuburu murata gwetagwo Tuburu ni ndereba kana ako ucio na ikanga ni co-pilot co-pilot ya kile ya Meroni ya pick up ya Meroni magira ko Meroni magira Meroni ko mwe njira ma ndimwetekagia muno Tuburu ni ahingizaga mwe njira magira Tanzania Meroni mwe makagira na guku Dakacha Dakacha ni kuri mogwo muno ma Meroni na guku na guku kiria na guku Farm 40 marimaga by the way ni guku kiri mogwo muno mananathi na Meroni kondo ya legire ni kondo to Subukia gwito ha ndamageretie ekeregana gukoro ngoro rwake na ngobu ukihanda kina ngobu yumaga igana kiria yumaga igana icungwa kunyiha Meroni riu watinia ri akara pati nene ri ni ikoro kale gakuria ni thiini kaigano ni ndo aho ni mageretie eke ngathie ke marega kau goko akaro kanyuko yotiga nayo ndokageria kuhanda ndio kagore duka-ini haya tuna mundu leka nigetha akoro kihotanira kana akigwatira bia ici twandikira kwetukira 20014 utwira muthia na ngari iriku yani ni wira uriku ucio murutaga ni rori kana ki na turari horo wa wira uriku exactly tukira 20014 tugucagura andu eri kumunengereria we na ndereba waku o mundu 2,500 yes wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking haria tugwetekageria uke na wakiri waku na gagwikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarikia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000 tucerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 origi 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. Raure bodicia ugithi kiganda gia soda ri umagario na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu gakonia kanguja Muikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu
igukenete ugithikiriria wi mucii kana riria wi wira-ini ukiria kana ukinyua hurukite kameme kayo kamuingi. Alright, twacokereria mitambo-ini ya kameme kayo kamigithali tena dakika 18 nige twanko John wa hianyo. Yes, na nige to chef gathern by the team master. Mukira leo ge hari agwa hawo tutara live next TC wa digital. Na tuna Reverend Lydia Kahiga mitambo-ini ya kameme ndo amagesha ma muthenya wa umothe wa kamwe cokereirie ri. Tubeturirikane ati githaa kia ranji ni gikuhireirie. Na githaa kia ranji kia kuhireria ngima turaruga ngima ya mutu wa Spencer. Yes, ngima njega ni ngima ya mutu wa Spencer. Exactly. Na kure githaa taike kia ranji ugithikuria wa Karusi. Acio ne njikirite mukonde marugaga ngima na mutu wa Spencer. Iyo kuria gathamaki uguo, kuria uguo Legacy, kuria Spice, kuria Sharina, kuria thiaga uguo. Ngima ni ya mutu wa Spencer. Kuria kwa Jimmy Wacho mabaiti na Ikuru. Wona watu akuruga ngima. Tigirira uraruga ngima ya mutu wa Spencer. Uguo we utari uragura mutu wa Spencer. Wona wathie nduka-ini ndugetie mutu. Etia mutu wa ngima wa Spencer. Insist urenda mutu wa ngima wa Spencer. Na iko mutu utimukinyu kwa nyina utwandikire kuhitukira 20014 nigetha tukorwo tukimenya uria mutu ucio ugukinya kuu kwanyu. Mutu wa ngima wa Spencer. Onekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mubacire, thogora ni mwega biu na makiria ma kuhuna ukagia na ugima mwega wa mwiri. Na ndirathie gym na gicoka gana gatumbe ka ngoko na akone nando kamake na thutha wa kuria ngima ya mutu wa Spencer no ngalia wa hiya ni pio kiroko wona wokari no na thiru na stage yokana gakima ndo stage yokana gakima kiroko na stage weiru Sa jora mwage kwa majira kugithie muno ndagithika muno igwa acie twaria cigie mbeca auga o muthero nginya ingithikiriria ukomenya gubanga mbeca ona mundu ona ngingenda thikiria arekire hiki juice ri ni John Shage John uria coffee agronomist o ni undu kwetwo kimagia muno na kindu wake mbeca uri ho bia cigukorwo ye uria cegirwo ni gubangwo tondu ni aregaga ni aregaga kuruta John kana bebe yake John John mwenyewe John yarega kurekereria indo. Niguo ni mutaaramu munene wa kahua. Unamenya no utaramire kahua ndo gitaramira kihiko giaku. Nikere mere ndekere guko. John kara mitambo ini uteithike. Yes. Mwena wa Monica wa Kariobagi. Ugetuika ate otura plastic no menye maundu ma muci. Nikoro na Reverend we arandiru na maundu ma muci. Yes. Reverend tukari horogie maundu ma muci ndero goithe ni murugutwo muirore wa Komuthai. Ajira ni mitambo ini mona jira ni akoi muno. Yes. Na tutanathie break tunaigwa mohoro ma thaa thita ri he mundu kunyarikire message akanjuri atiriri tondu mwali horo igie mbeca cia muthuri ni cibati gukorwo cire nyingi ri muthuri wakwa angirwara ri kana korwo wira ni arugamio wira no nie ndio wira ri ngomba gutiga kunyitirira family kana guguthia atia ni wega muno wahienyo ni wega kuga magesha mare maingi thiini wa family ona mahanikaga kuhitukira mbeca mbeca niguo thina uria munene muno ona andu makiuga kwina mathina mangi mathina ma mbeca nimo maingi koguo uguo ucio arauga ucio muthikiriria arauga uguo niguo riria reke tuge mutumia niwe watigwo na mbeca reke tuge muthuri ni arwara ona kana muthuri ringi ni afutwo wira mbeca ni athie thi ni aroire karoni aratigwo atari mbeca ito no gugithia goro uguo mutumia ucio ni agire kunyitira muthuri wake tondu riri tugire atiri muthuri niwe muruti wa the primary seed niwe mwambiriria wa ne wambiriria tweno niwe mwambiriria ninge niwe watigeirwo indo na niwe murathimi wa kira kina mutumia so agikorwo muthuri waku ti kurega ararega reke tuge ni kurwara ararwarire wa mutumia aremo ni kuruta wira kana atuika ringi ni kawira gake ni gathie thi kana afutwo kana na maundu mangi mara mangigiuka ringi ni aroire roni handu na riu we niwe wina mbeca ni agire guteithio no ona agiteithagio na tu ire atumia uyu wira wa mutumia wa mbere kana uria munene muno ti kuruta mbeca muno ti ati nigetha tambũrĩke na mbeca na wakuga mutumia na ngiruta mbeca auga uhoro wa maundu maria ekite ngikana athuri matititha makiuga ndirekire maundu magoke tondu onaga ni maundu ma kawaida no mutumia maita maingi ari gwika undu ati ni augaga muno uria ndiriga nini ndirahoria itangirire nini ndirekire ona nini haha nini gari yakwa na akauga na hindi ngari renge atwo ni muthuri dada niguo nginya kongi akiuga ni akirite mabati angigatua ni kuma riu ni guticatira muthuri ingigatua
ni kuma gukuririkane mabati ma mwena uria wa bedroom itu na wa ciana ni ndekirire macio ni ngakua na akauga maita maingi na kindu kiria gothe ngorite guku ni ngakua ndigatiga akambia gutisha koguo mutumia ri hindi ciothe angikondu ri mucii ri ni endaga gutambulika tondu ucio tiguo wari ni tariri mundu angituika ndarari ndahitukaga sorry rigi mundu ndahitukaga githomo angikahituka mutire mundu takumenya mutikona gwa guikara gicagi kigima muthweri augaga ati mundu uria tari kindu angigia iyo thimu ndu amenya na githweri angigia kuri mwe pati cia mwiri wake ituraga ciugaga tondu ni agia riu ri mutumia tondu ucio tiguo wari wira wake wa mbere ri angituika niwe muruti hindi ciothe ri angiaga gukorwo ni arahoera muthuri wake ri hari ni ari kinya handu akaugaga ni nie ndirekire ni nie njikite ona mona muthuri o haha koguo mutumia ndakanatige wira wake ona angituikaga niwe urarugamirira hindi iyo kwina thina ndakanae gutiga wira wake na wira wa mutumia uria munene thiini wa nyumba ri kana mucii ri kurigana uria Ngai endaga ri ni mahoya koguo mutumia uyu ona akirutaga na agituikaga ni ara support muthuri wake kana ona ringi niwe full thing niwe maundu mothe niwe furufuru niwe breadwinner mucii uyu thaicio ndakanatige kuhoera muthuri wake akarahauka na akahota guthii na mbere na akahota akaikara kimutondu angigatuika ndara agigatuika mutumia agigatuika muthuri agikaga kuge hinya no gukagia kinyararo reke njire atumia uguo atumia maita maingi ni maiguaga atiriri ni ndirarutire kina ni ndutete kina na muthuri uyu ni aranyarara tondu riri uguo tiguo kwagiriire etagwo disorder ya uria kihiko gitiagiriire gukorwo ati mutumia ni uraruta iria nyingi uguo maundu ni mabanguranitio ni maundu ni mabanguranie na mabanguranio ri gutire hindi maundu mai mabanguranie kuguikara gwi kwega koguo mutumia uyu ni agiriire guikara akihoagira muthuri wake acoke haria hari hake na position ya muthuri ni uhoro wa gukorwo agi provide na ni wega mutumia uyu hindi ria arakorwo niwe wina indo ri kana ni tondu kwagia gathina kau ri ndakana expose muthuri wake ndio kenagira kiraga ta kena uko barabara akiuga gatiganio tondu muramuona nieremirwo trikindokaga nakio na riria arakara agaciaririra mbere ya andu othe nginya ciana ikamenyaga kumuruta nguo biu kana kumwagira gitio hari nyumba kana gatumaga muthuri wa hane tari kuhoya arahoya mutumia ni agiriire kumuthi kumumenyerera na guthika muthuri wake na kumukava tondu riri akimumia nje harafu na araikara gwake akimumia nje harafu no magucama mari eri ndugicama muthuri waku gutire mwena ona mwena uyu ungi magucama mari family ni two coins ni two sides of the same coin koguo ri muthuri mutumia uyu ri ndakanarie cia muthuri wake ati uyu ndari ona mungi mona ni ndiramuoire roni ona ni nie terekire ona ngari iri aratwara no ngimuona ndeciragia ni andimenyaga uria ekire ni akomeire meciria na muthuri na mutumia menye muthuri atiga ni tariri mungikora mumachite die kuria kanitha-ini gitu ni kuri andu mamachagi metagwo brigade mamachi mundu matwaranite ikinya gwa ikinya mundu mwangihitie ikinya abacie ndacoka kuhota guingira raini-ini na agatiga na mborokia nginya yake riu agutuma hande hari hacongi nake no mbire kwehera tondu arikoraga hindi ciothe arikoragwo ari mucere kana ona andu makiina rwimbo ukona kuri mundu uhitirie ikinya ari thutha makirora mwena uyu nake arawa na guku ugakiona ni hakigia kaundu kari na disorder atumia mamenye muthuri angiuma ahitie ikinya hanini mutumia tora tukweranite haria mbere kiambiriria ri ni muteithia agiriire ateithie muthuri wake gucoka ikinya agiriire mucokererie ikinya-ini nigetha gutikana tuike ni ati mutumia uyu muthuri uyu ni ate ikinya tondu ate ikinya hanini uguo na no yangwira yanyu ona ngirora ria twathomaga kuria Sunday school ri tito wetu igitu na tiwe ndira guhoro wako no tito wetu igitu anyitaga ikinya ona korana haria mbere ri twakoragwo thiini wa kadansi ri ona nginya umuthi tuwetu igitu tianyitaga ikinya ugakora ikinya ni riare matuhi koguo ungikora muthuri ucio tigo thora ngithura gucoka raini-ini no ni gwikora ekoraga tondu ikinya ni atinya coka na thutha ri agaikara ikinya nake mutumia ri ageciria ni gwetua ti gwetua athuri ni mari horo cio wakuremwo ni gucokera ikinya no ari nyitama anyita ikinya ni guthie na riu tondu ni kuragire maundu ma muturire matikiaga nikio turameta mageca matiagaga muthuri uyu ni aumire ikinya-ini ni agire kiundu
ne uma ikinya-ini mutumia we mwenyerera twarithia uhiro na mbere kibara giki we nyitirira o kimwira gacokerera position yaku na ndukamenyera guikarira kibara tondu no kunyitira nyitireire ni kunyitirira nigetha nake mwene wona mucokia barabara ri anyite kibara na ikarire giti giake tondu riu atumia na manyita kibara ri marega nakio mbeca itikiri urugari mbeca mona mundu ciithuire ona tuike ni oraria kuria mucii yes niguo koguo uhoro wa mutumia riria mutumia tuika niwe ni kwagi undu wa mbere mutumia ambe amenyerere ndakana expose muthuri wake ndakana muhumburie kana aya mwanike king'ang'a-ini reke tuge muthuri ndari na nguo ni amugurire nguo amugurire tukuo reke tuge ni aringa ni akoragwo na ngai na ndari na maguta ni ahore uria agwika to ona no kuge na account tunginya muthuri atinda gya kihoya moru muno mundu rume uraruruma nyumba na ni orahoya mbeca muthuri urekaga ni kunyiha ni igo yake ituikaga shattered na igo ya muthuri atuika shattered ni hinya ya mutumia na ndiriho igo ya mutumia ni non existent itondo ona uria areretwo in the culture mutumia ndari mundu muragia ona angitinda kwakirira ona ndungekora mundu aikona mutumia akirira kana kiwabu uga ucio ni mutumia no reke ngwire muno cemana muthuri anaita maithori noneke ni mundu agita maithori he kaundu kamutindikite muno ni kari kaundu kamutindikite muno na andu aingi ura maukaga mamwiraga ti andu ikarata mundu rume ona ti andu aingi ma understandaga andu aingi ni kumunyarara mamunyararaga na ona uria ungimunyarara makiria ni mutumia riria muthuri angikorwo hindi ucio the ni wakuga he ina ndeure maundu ni makumutindika tondu angikorwo ndari na maguta ndari na fare ndari na ki ni ari kuigua atindikitwo mutumia ndakanareke muthuri wake atuike ati we ni kumuhoya aramuhoya ni amukave dignity ya muthuri ihana karata ingimenyererwo no irorwo ni gutura no ungimitinangia na mundu ungimutamburura ni mundu we na hinya kuri we na mundu we hinya ukira muthuri ni atumia eri ni aitha nyina kamutumia wake acio nio andu aria mangiaka muthuri mundurume kana mamucokie nathi na riu mutumia wamenya riu ari na mbeca ri ni wega akorwo ari mukristiano mukinyaniru tondu riu nona riu ri mundu agiambia ukristiano ni hanaga rimwe to ukioneka to gugithii nathi ni ikare ari amenya atiri ona ndakorwo ni ndina mbeca ona akorwo muthuri wakwa ndari ni ndio mutumia position imenyererwo muthuri uyu ri aiko ni hari handu arabatara mbeca ri ni cikirwo account ni angihota kwirutira nikuhe kafe no imagine agitondoira kwi mutumia wake kana akimana ni ukuhe cia maguta na agikorwo ni akuriha the other thing ndakamwanike kwi ciana hau ni hago ndakuria hoka ni horo igi muthuri ni aremwo nginya ni kuriha school fees ni aremwo ni kugurira mwana ibuku kiroko uria kana ukaga gwitia ibuku kiroko kana karamu mutumia ha abatie gwika atia ni kuruta ciake muhuko kana kunengera muthuri kama gwika atia agire kunengera muthuri na njira ciana itarona tikira kiwa kamwiraga ke onengera ciana amwe ni tariu atumia mari ateneri aiguaga aikora muthuri ndara rutaira na mutumia ni araruta ri atumia icio makwira ti wire thoguo rigi ciana ni iramenya nyina niwe wira na ni iramenya ithe ndari na kindu no mutumia mugi eraga ti mwire babaguo already ni amenya to icio hakuri we ni amenya gutire mabuku gutire turamu gutinari ho school fees ndi mwire thoguo mwathi mwera baba we ni magucoka haria mari ikarania mari eri hatari kwanika nanja mutumia ucio ni ari menya mwiki kirabatarikana ona no ko ni guthii kuriha athi ariha no ni akuga atiriri ni babaguo unengerire ciana igotigwo ciwe ithe niwe urehire tondu rucio ri rwa ciana ici wacigaka niha umenye muthuri uri is just in a temporary situation tondu niguo turetikia tondu mutumia uno muhoi na no ageria gukorwo akihoera muthuri wake gutikanae gukorwo ati he hindi muthuri u ati agutura hau ni turenda kweheria na tuwe tiku rekio ni oguo thukuma gukorwo tutiramenyaga irakoragwo ngaci ciao arehaga kindu araciiriaga ngana gukwangana na marito make matari mega riu no ukorwo mutumia ucio ni akunyona ni hi hau atire ungai mutumia uyu agiriria amenyerere ciana itikae gukamenya ati baba we ndari kindu tondu riria reke tuge ni mwana wa muiritu angimenya mucii uroragwo ni nyina ona angikahika no gweka gwake yeni mundu akirora maundu maria maingi twikaga ri ti maria tuiguaga maria twionagira koguo agikorwo muiritu ni areyonera ati ithe
ndari kindu ekaga na ringi ona nyina ni akwaria ni tondu ni akuga baba wanyu ni thina ni giko ndari undu ekaga kuma ria turaga hau akiugaga na ni ndiramuririka ndiramutungata na ni warenda riu nginya aca in fact oko ni kuri kindu mutumia agire gukorwo na kio kinene ni kumenyerera ciana ciake itikae gukamenya nginya giria kwina thina mucii ucio ti wira wa muthuri ucio ni wira wa mutumia of course ukiria athuri aria makirutaga bara ona matiagire kuruta bara no mutumia riria muthuri athie thi aciana ciaku itiagirire kumenya tondu ni ciamenya ri ciamba cianyarara ithe na ciamenya ithe ciacoka cianyarara arume ari othe igucemania nao nginya uria ukamuhikia nginya uria ukamuhikia tondu araririkana atiriri gwitu ri mami witu niwe waugaga mami niwe wakoragwo na kindu koguo giko mami niwe wakoragwo we uranjira atia ona guka ena mentality atiriri ni we umenya nyumba turaikara nyumba ira ndirabondi okorwo ndu kwa bondi nyumba ni ngukombora nyumba ni wega twire imwana iria itari hikanio muiritu utangihota gutwara out na mbeca ciaku tigana nake ucio ti wakira thiaku aikorwo ndungimutwara kuria arenda kana kuria kumwigaine kuri araigwe no akene na wamutwara handu akauga hati hakirathi giakwa achiria ucio tigana nake matakiri andu eri kana tukiuga ni taiku apana neige na wakirathi giaku ni agukuhe wakirathi giaku utigane no ucio urakwira acha mimi Paris kama hapa sipendi haya nangi na hindi wa mutwara nyama akwira hapana hapa sioni kama jana ucio ni kugia etha wakirathi giaku etha muko iguana etha wakirathi giaku uri twaraga auti agikundaga cai ahoreire akwiraga kai kai manu nyendete guku ni kwa ndehe ini muiritu ungituika mesmerize ni muturire waku o hari okinyite na ndungiaga kirathi kia muiritu wa gukwira mimi na lipa bill nusu achana ati mwekoti shipu ni ndi murethana na muiritu ni arari habiro nu oho ona gwaku ndugakorwo nakuo no gwageka ona mwahikania agugicenjia atia na riu ni amenya niwe ugaga ini reke muiritu uria ungihota gukorwo ukira ni tuguthie kuna na wa mutwara akauga ni kundu kwega no tiga guthie ati hindi cio ati muiritu ukitwara mundu handu nduru wa hakinya uratwara mundu handu murathi kumenya nake niria kuria mbere ni mundu atwara mukihara aswaria ni soja mukiragia ni kimwoka gwika urio hau ni gokoragwo soja ni umwe mtu wangu kwaje ukiria kuo no muratindika guku ni ati akiuria washroom arathi kuria ndakana ona ndio yo nani reke tuturie no turirio yo pana ni ukamwira ni na hau uguo uthi uguo tondu riri ni harabatara muiritu hindi ciothe muiritu akenaga riria undure mwenake ri ni arona ni wakirathi kia iguru yes yani she's learning arathoma kuma kuri we ni na ni aragutia hau ni ona thina wingi wigiraga kihiko-ini ona gutwari uhoro wa mbeca tondu ni gitio githiraga muiritu ni agire gukorwo agitia mundu uri uramuhikia na akona uyu ni mundu wiciragia na akamenya wina tu idea wina tu buthi ti turia arokire na tuo ati niwe riwe akiri atire we ciake ni ciake ciho aca ni mukugiana na mukwambia kugiana tene koguo ona riria mwana kia gutwara muiritu out akamba gukorwo akinyite kundu kou akamenya na kohana akamenya nginya mathogora kana atia wewe siguo wata guthio kore kirele ciragia tene gia ciringi igana rimwe ni gia ciringi magana maigana na ringi nduma ukamba kumenya nginya kuria muragethi mathogora kohana atia ni kuraihu ni gukuhi kana ni ugukihota nigetha undu waituike wathi guthitha waru na niwe ndakwirwa thitha waru na gutwarete mundu out agukutera kou na ni gukwenda mundu ucio ugukenio niwe na mundu ungigutia na mundu koguo ri uhoro wa mbeca ri hindi ciothe ni gukorwo ni mundu uria ungikorwo we wi mwanake ugakoragwo ndukanakenio ni mundu urakwira ati atana twanga bill ati ona tugithio thoni augire ni akwa ati anga ni akurehe kiria athu afana ni ethe cai kwao ni ile makathigia ciao ni cia gwetha nguo cia rugamiriri ni cia murugamiri na nguo ciake na maundu ta macio no we ta mwanake kana ta mundu rume wagire gukorwo kirugamirira nigetha ona riria ura makano hathara magwaku ri ugakoragwo ni kuri undu ngiuga ti warora mokoragio warehe cigana hwaira rehire cigana mutu aturaria tha ici uria turaria ni ni ngugurite ni kuria umire
na korwo nduri kindu raruta gwaku ndungihota kwaria na hau niho koraga nginya thuri rimwe arume makirua tondu ringi ararua tondu riri we kabeca ndari ndari kabeca koguo mutumia niwe waragia nginya mabundi maraka ni mutumia uririha muci uyu rori ya mahiga igitwo ni mutumia uraitire we wira waku ni kuroraga kana mabundi ni maraka na mwako ti waku na ti wale mariha kinyarano kia kiambiriria hau ukoraga rigi muthuri ni arageria njira cia gucokia position yake na bara na eka maundu mangi agathia kuria kungi koguo mutumia no uri thondeka handu haha na nikio ndira anake aria matari ahikanitie muiretu utangitwara out no tangi makio ni maundu wow utangituika wow ni kuga ndana gikuyu utangigegio yes ni kugega utangigegio niwe o hari ukinyete kana unaruta wira wa kashuo kana we mutangathi kana we mwarimu o hari ukinyete reke gakorwo kairitu gaka ni kairitu karona ni we mwivangi tondu wa gukuoya oro uguo no kangimenya niko kambirie kwivanga na gatari kaingira muci ucio kinyararo kiambiriria hau ona gigacoka kugeria guthondeka gitigithondekekaga. Okay. Alright, tugucoka thutha kahinda gatare kuraya turarora roho rwigie mbeca thiini wa jugene thiini wa kihiko niguo no kuturi bia thiini wa kihiko ire ciaku weta muthuri mwene mucie na weta mutumia mwene mucie tugucoka o riu thutha kahinda gatare kuraya Thaa thita na dakika 39 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. Alright, mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe nyambe nguririkanite gutire kindu gikorwo kiri kiega ta wendo wa nyina wa mundu riria mwina mami wanyu riria kana kena mami wako rakigua wega muno akaigua urugari wa mami wao noguo mundu aiguaga hindi nakorwo kihuthira Star Soft Water Lily Fabric tondu eno itigagirira ati nguo ciaku ni ciikara cie very soft cie njega muno igakorwo cina mutarariko maita mana makiria mori na korwo na hau mbere na gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na munugo uyu muthenya mugima ririkana ino Star Soft Water Lily Fabric Softener ni ukomiona thiini wa nduka iri hakuhi nawe no kumiona na muigana wa ciringi 20 peke yake gikinye nduka-ini wetie Star Soft Water Lily Fabric Softener nigetha ukorwo kihuthira thiini wa nguo ciaku hindi ria urakamura igatigwo cie very soft na ciina mutarariko mwega. Kameme Classifieds. Vera Beauty and Fashion Training Technical College niyo yoikaine hari guthomithia kothi ta cosmetology, fashion design, hairdressing, event decor, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia Vera Beauty tondu warĩha fees yaku uheagwo product, tools na material cia kuhuthira free hatarĩ kuhe mũciari stress rĩngĩ. Imagine utumagira material iria urabatara free. Fees yao nĩ hũthũ na nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo attachment ona mawĩra. Mena hostel cia anake na airĩtu. Uka Vera Beauty and Fashion College wambiririe rugendo rwaku rwa uhotani. Intake ni irathie na mbere Vera Beauty College Nairobi, Thika, Eldoret na Mombasa. Thimo ni 0704-577-577. Vera Beauty and Fashion Technical Training College, a center of excellence. Kameme Classified. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wina cama na riria waria mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Ta imagine wina ciringi 650 wina broti yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno ugwe gatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni broti cio 8th acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret dakika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-ini ya guthie Rungai.
kwina perimeter fence, faracio theini, mai na thitima. Wagura cash urenderio 650 ukombuku broti yaku na deposit ya 80,000 balance murikanire. Ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka. Ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Alright, mitaboni ya kameme kayo kama gine gedha kia magesha muthenya wa umothe hamarito ni geto Uncle John wa hienye tuna Chef Kathembo domona Stacy na mwenoyo gina ketwina Reverend Lydia Kahiga ayetuna gelia deto egie besha theine wa hiko shito na dona domeli mitaboni wa Facebook twe live rogo idene Joss Mel ajira goga idie mono jira topekio muthenya ageni ya muno Sophie Peace arauga lekethuri maheagwo giteo hende ciothe na ke Marceline Muigara uga reke twendage athuri aitu mundu ina muthuri endage muthuri wake ndona Caroline Nyabura asante sana ndona ndomelia kunego kinyeria Reverend Odomona Steven Munene nauga muthuri ne besha sawa sawa. Irene Maina, thank you so much. Celine joined akuna na mutabaini wa Facebook. Rose ndakuona Odomona mama ka Jaden asante sana, thank you so much. Ndona ndomelia kugathani wa Mwagi ndona ndomelia kuna Shiro Jones Odomona Maura Manchester ne gatho cia mwenye Steven Munene Elizabeth Muteti ne gatho cia mwenye muno kiga our boy child tumahoera muno nigetha mone mawira nigetha makoma makihota gukorwo makirugamia family ciao. An Mureithi Mureu uko hana atia ndona ndomereri yaku ucio wauga oke ni oke na geigwe ndeto yo wega igie besha na hemu ndauga that's a very nice topic areke athuri maheo gitio rire matare nacio magateithagio ni atumia ao na tukeri horo igie besha ri bia cia muthuri nacio moko gatia ikoro ikigayanio na njira iriko na gwiciria huno tukwambiriria horo igie ugai wa bia cia muthuri reke tubiririe hau makamwira turete ya Pius Joro wa Gituro twambiririe hau horo igie bia cia muthuri theine wa kihiko ikugae watia tondu tugire na hana mbere maugaga ati bia cia muthuri ne cito no ciakwa ne ciakwa bede wiki cia muthuri ikugae watia niguo wahienyo ni wega kuga ati mbeca cia muthuri o toguo mutumia arauga ni ciao ni cia family ni cia family no ti ati muthuri akininukie tondu muthuri akimenyenekaga ni mudrume ni tondu akiri ari nakio no ni atiriri mutumia wake ndakanahute na ndakanage na gutikana tuike ati muthuri uyu na kuria nja kuria andu ari angi niwe okorwo ni twagithie kuria nyama-ini niwe ugaga ni cinero ni andu othe ni macinirwo nyama guku na ne makundaga meragwo manengere round ingi maikeri manengere metha chafua meza makiuga metha mbeca cia na akinya mucie ndari kindu athia nakio kana wakora kwe muthuri uthiaga agathimithia nyama makaria na arata acoka akakunjirwo matumbo kuota kana mahu akainukia kana rege akainuka ahonie kamande kara gakurugitwo ni mutumia wake ri agathi gukaringa na maguru indo cia muthuri na twere athuri manyite wega kirathimo kia muthuri kiumaga hari mutumia gutire mundu ungi ungikurathimithia guku arathimithania ni wega kunyita arathimithania ni atatu thiini wa muturire wa mundu ni kuri murathimi Ngai na murathimi Ngai ri no muthinjiri Ngai okagira nona mutungatiri ariho niho hau niho ha Ngai no na murathimi ucio ngi ni muciari muciari waku ni mukurathimi na niko ni wega aciari na nikio ringo na tugua hora hare muithu tuatige kwirwo kwina atige kuonio uru wa muthuri tondu ni akwaga kwamukira kirathimo tondu kirathimo nigetha wamukira kirathimo no nginya wenyihie by the way ndungiamukira kirathimo ukiaragia uria kwenda ona kanitha-ini andu aria mari kuri kanitha ituragio maru niki turetha ni kirathimo tukenyihia koguo ona muciari no nginya mwenyihirie nigetha wamukire kirathimo giake ndungiamukira kirathimo ugikorwo ni ureigua wa murathimi wa gatatu na uyu niwe andu matamenyaga uhoro wake ni mutumia waku na muthuri waku muthuri na neyo ikoragwo iri kuiganana hari ciugo citheini wa Petro wa mbere ithatu ciugaga atiriri na tugucithoma ihinda ringi ati ni mutumia waku ni athuri makorwo magitarwo mutumia waku ni muiganaine nake thiini wa tungata uyu no haria kimwiri na kiugari ndari na hinya no hari mawira ri rules cia uta gukorwo itiganite no gutire ya bata gukire ringi
koguo ri muthuri ni amenye mutumia ni muthuri ni amenye kirathimo giake kia mbeca gitiumaga kuri andu aria angi kiumaga kwi mutumia wake riria atumira mbeca na kou andu acio na mamwire chivo ni wega gutiri undu ungi makuga munene no rego katutiaragia tondu no urakiheana mbeca no mutumia riria mukira na ngatho na gikeno na hota gutumira mbeca icio wega kiu kirathimo ona Ngai ari iguru ni arakena no riu ko kuri kundu gitumira mbeca Ngai age gukena riria urakorwo ciana cia andu aria angi ni urathomithia kana ciana cina kou ni urathomithia kana mundu na bata mataro na kou ni urathomithia no mutumia waku ona mutigagira na kira wa mutigira umuragia ginya change Omenyo rihothekire ciore ginya thendi ya muthia ginya thendi ya muthia urathera mutu na ni waku ona otagitaragirwo ginya thendi ya muthia mutumia riria ukumuria magana meri utwarire ku karike wekire namo watia kiba utwarire ku girigi gatigire hairathire ku uranengena ona ri zara thuri magaikaraga wega makaboragwo ni atumia ao mundu agaikara wega akaborwo na tige kuhitha mbeca kundu ate o karima ngakua ahithite mbeca akomaga nacio egaruraga na kibuti utuko kiria kina mbeca na mataito wa muhitha na muikaraga nake no koragwo wirigitwo riria wi toro mwigitanda kimwe wetie mbeca kaba guthie kioro gutarira ho nigetha ukio munengereke kana gutaragira cie muhuko wathikiriria no wathikire don't text ndikihananaga ya ngiri ni nyumomo kuri mwe nginya na cigana amenya ko guo ko ndaiki yo ndahutie no noti ya ngiri eno nayo ni ya 50 ni tokihana ni tari noti ya ngiri ndihinde kunjikaga muno koguo nae muhuko ni uramemenya yo ni noti ya ngiri ina ka crispness ke hau uguo so riu muthuri riria muthuri na tunyite muthuri kirathimo giaku giokaga riria mutumia waku akendio ni kiri uramuhe na mutumia ni owe riria wina mbeca muthuri atige gwicia mutumia ni areke ndugitagwo 60 cents ni amenyaga riria wina indo na giko kia gitagwo kinuhanuho nikio kiu ni amenyaga riria wina mbeca na uramwira nduri koguo muthuri ni agiriire amenye kirathimo giake hindi ciothe kiumanaga na kuri mutumia na twaigua atiriri tugithoma haria Genesis kiambiriria kiuga atiri muthuri niwe watigeirwo indo koguo niwe muramati niwe wanengerirwo indo niwe wanengerirwo indo ni Ngai ndanegeria mutumia indo Ngai anegeria mutumia kwe muthuri we in fact mutumia ucio ndokire na wira uria agirire kuruta okire akirwo we muteithia wa mundu uyu koguo ni mawira maria makurutagwo ni muthuri umuteithie mare mothe akurutaga na maria maramurema kana kumurira nguo kana kumuteithia kana kumunongora kama undu macio mothe maramuthumbura nginya kumuteithia by the way atumia aria manegeretwo mbeca ni athuri ao wega ri ni aramatiega muno mutumia uria oe tiete na wa munengera ngiri kana watiga ngiri igiri hau kana 10 oko wakora ithatu itireho na ndumuheaga agokwira tiwe na akwira kuria urariho ni kwaratigire urue kuria urateire na niwe wina cio no mutumia ucio angihuna mbeca akorwo riu wa mutigire cingi aramate aiguaga atiika muno na aguthie kuramatire wega tondu atumia ni moe economy ni makaro kindu gitagwo na githungu frugo ni mahotaga ku matire na arata oko ni kunyua chai o manyuaga chai kwa ibau no we muthuri ungigura ni andu cai ona ndungimahurete cai ona ukinengera mundu kindu tariu okoraga soja akinengera kindu ni muthuri anayo matano kana mata mbeca njega no mutumia na ikone ni gutipu mundu amko mutipu na ka 50 ararigwo ni kiuranena na kiena mabataro mage gwake mucii riu no athuri ni mari kautana keho maumagara ecu na kuunja kwanja nacio ndutige aikara uguo na mwena uguo agacietara mukiona kana aruta gikuku akigima aigua taira muthumbura na oria aruta gikuku akiu kigima noguo kwagia na abatari gatagati kandu amona gikuku akiu kigima ni kwagia abatari kana ni aratake kana ni ciro wa ba ni akiona mundu ari na indo nacio ni koguo na tungithathaura itiguthira utanacietha thaura ri nengera mutumia waku gikumba kiega nigetha akuramatire na ni agukuramatira tondu mutumia muhunu ni aramataga indo wega koguo kindu kia mbeca cia muthuri we waneirwo ni Ngai utonga utheremie ucoke uhunie mutumia waku he kiugo kiugaga atiriri thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere 3 ati ni athuri magituika anene kana ona tukiugaga thamaki nigetha muthuri atuike no nginya atuike muthamaki no nginya twari horo wa haria githungu kiugaga deacons overseers athuri a kanitha no riwa ni atongoria twari horo wa mutongoria
nigetha muthuri atuike mutongoria ri no nginya akorwo abarite gwake na agakuhota koguo mbere ya wambararĩtie ũkorwo ũkĩrora andũ angĩ kana ũgĩteithia andũ angĩ gwaku ũkorwo kũrĩ kwega gwaku ũkorwo gwĩ kwega ndũngĩkorwo atĩ ũrathiĩ kũrĩa anene-inĩ wĩ platforms nene mũno no mũtumia waku araumĩra na nguo nyinamu kana nyumanu ndarĩ kĩratũ kega ndarĩ karatũ kega kana ũmwĩrire okage na matatũ aroka akĩnungaga ndogo na tĩri ũrĩa okire akĩhĩtũkagĩra na we nĩ ũkire okorwo mũtigũka nake mwethere ũndũ ũrĩa angĩũka ndũngĩkorwo atĩ we ũrathiĩ kũhe andũ arĩa angĩ mbeca na nginya mũtumia ku ndũngĩmwabondera kũmũgũrĩra ngari na we nĩ ũramĩhota koguo atĩ ũkiugaga atĩ mũtumia ndahotaga gwaka mbeca we nĩ wotoĩ nĩ kũmũhũnia ũtarĩ wa mũhũnia ũngĩmũhũnia mũtumia ũcio nĩwe ũngĩkũramatĩra mbeca wega tondũ mũtumia nĩ mũteithia mũtumia ũyũ wagĩrĩire gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩ gũteithia arateithia mũthuri wake koguo mũthuri nĩ athũkũme na ende kũrathimwo nĩ mũtumia wake mũtumia arathimanaga rĩrĩa ahũna na igania na kena na gĩkeno gĩake rĩ harĩ mũndũ ugahuete mũndũrũme nĩ mbeca na gĩkeno gĩake andũ maugaga atĩ atumia nĩ gold diggers nake mũtumia nĩ mũtumia ũrĩa wĩ waku ndandigaga gold kũndũ ataramenya nĩ yake nagĩthi kwenja kwene nĩ kwenja enjire nĩwe gold digging nĩ kuga atĩa we wahia nĩ we kaza nĩ gũtukana na tĩri wega ũũ wega tondũ thabu ndĩkoragwo haigũrĩ kwĩkorwo kũndũ kũraya mũno ta rĩu andũ arĩa maugaga nĩ marenja gold na gũkũ ũguo mena ya western rĩ nĩo marora TV nĩo makorwo mahana tĩri koguo mũtumia ũcio nĩgetha akinyĩre kathahabu kau rĩ nĩ gwethethete koguo no kĩmwĩtaga gold digger ndĩrenda kwĩra atumia matige kũigua metwo gold digger makarakara aca nĩ tondũ wathiĩ gwetha gold na nĩgetha gold ũmĩkinyĩre rĩ ĩkũraihu nayo gold yoka rĩ mũthuri nawe rĩ wathiĩ kũgaya gold na mũndũ ũrĩa ũragũteithirie gũgwetha na gũkũmenya rĩ na ũrĩa ũrakũrutire gathũnũ karĩa kiubu kĩrĩa wakĩirwo thingira ũrĩa wakĩirwo nĩ thoguo rĩ ũrĩa ũrakũrutire rĩ na mũrambĩrĩria gũthiĩ karũga na ũrĩa wakwendeire kũu tondũ wakwendire ũtarĩ kũndũ kũngĩ wamũrehaga na njĩra ya na thutha ũkamũigĩria kaubu kau na ndakwĩrire ndagũikara kuo rĩ gũtiarĩ atĩa kana ona ĩkorwo warĩ Nairobi mwaikaraga single confused rĩ na ndaugire na ndathire rĩ ũrĩa wagĩrire gold ĩyo kũrĩa mĩgĩrire ũrĩa wagũthondekire ĩni ambũrie nake itanarĩo nĩ andũ acio angĩ ambũrie nake ũtanathiĩ gũchafua metha ĩni ambonengere bibi yaku reke bibi yambe ekene nĩgetha onawe ĩgakũriricaga ũkaumagara kũrĩ andũ arĩa angĩ na ndagĩrĩire gũkorwo agĩkũhũrĩra atĩ harĩa nĩ hĩndĩ wĩikaire thĩ arakũria tũkũrĩa kĩ tũma cia mbeca cia kũrĩa thaa icio wagĩrĩire gũkorwo wamũbangire tene wena wathi keno ciaku nĩgetha harĩa wathiĩ rĩ ĩni wathiĩ harĩa wathiĩ rĩ ũgakorwo atĩrĩrĩ we mũtumia waku rĩ nĩ mũthondeke sawa na mũtumia amenya nĩ ũmũthondekaga nĩ akũriricaga akareka umagare of course mũtumia ũcio no wega gũkiuga harĩa atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩreka indo cia mũthuri wake irio nĩ ahiki ndangĩkira ũguo ndangĩtĩkĩra tondũ nĩwe mwethi wa gold nĩwe mũmĩgĩri ahiki aya korwo nĩ magũkũria ũtarĩ na gĩkũkwa kĩa mbeca rĩ matingĩrakwendire matingĩkwarĩria koguo rĩ rĩrĩa ona mũtumia akũria thuri tũiguane rĩ ndakoragwo agĩkũria tondũ nĩ agũthũire tigo gũthimĩra aragũthimĩra ikeno nĩ indo ciake aramenyerera tondũ nĩ ciake na kiugo kĩrauga atĩ mũrĩ aigananu thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũrutaga no wĩra wa mũthuri nĩ gũ provide na gũ protect nĩ kũmenyerera na gwetha mũtumia onake angĩkorwo na kĩndũ tũkwaria ũhoro wa mbeca cia mũtumia rĩngĩ tũgĩcoka rĩ nĩ wega kuga ona we cia mũthuri nĩcio ciambĩrĩrie gũkorwo irĩ ho na tugire mũthuri nĩwe primary seed giver na rĩrĩa kĩrathimo kĩa mũthuri harĩ mũtumia gĩũkanaga na rĩrĩa akwĩra ke icio thiĩ cukuru nĩ wongere gĩthomo keici biacara yaku reke akamĩhũra njeki rĩu kĩu nĩko nau no mũtumia ararathimirwo nake mũtumia rĩ mbeca cia mũthuri irathimagwo rĩ rĩrĩa arĩa koguo atumia metie mbeca cia thuri yao marĩa mbia cia arũme yao kabisa na mũndũ ndagaconoke na ndakanamake na ndakauge atĩ ũyũ nĩ ararega mwĩtie no tige gũkenaga atĩ imi sitamwitisha atĩ ndikumwĩtie tondũ nĩ araneka tarĩ na gĩkoro nĩ arehe tondũ kĩrathimo gĩake kiumaga harĩ we hĩndĩ ĩrĩa wacirĩa
ni Onie piu. Ini oria ni iri yo. Ni mugundo uri kwa mboga tutambaga kugetha. Giti kugetha tugethaga. Kaya ngetha choka. Atire tugicoka tuhande mboga kai uri urimu uriku na turi arimi. Ungihanda mugunda mboga na tugetha teithia yariho. Wabe heri yariho. Ni igethwo. Ni igethwo. Nigetha handa ingi. Ni igethwo ni igethwo ni igethwo. Ni murithi wa muruga ni ahonoka umuthi. Ethero muthuri. Awe ke muthenya ni kiamukenia muno. Ni agithomo ni agitikira uni atigio muthuri. Ni akuona. Ni akuona. Steven Munene, thank you so much. Asante sana. Elizabeth Muteti ni gatho cia Munyarauga. Behind every successful man otoriatoi there is a very wise woman. Mutumia moge muno. Otakora mata ido cia muthuri wake na igatherema. Wanjiko wage taone gatho cia Munya. Steven Munene, thank you so much. Na kani muno ni explanation yako ya gold digger. Aruga daramio ina njireo ni amenyita muthenya wa muthi. Ni adigi goro divio. Gilbert Moithia, thank you kuma kuna mwana mari gone gatho cia mwanya. Odo mwena Irene Maina, thank you so much. Tugucokereria kahinda gatari kuraya thwa mohoro ma thamo waliona ya begori kaniate. Galeti ya people did ne ate kinyaria mwanya gutigira ate ni akurehere mohoro hakuhi nawe na njira ya raithi muno. Urabatara korwo ikano kwa thimu yako okoroke download the people daily app thini wa thimu yako. One download mohoro mothe magesho mukakorwo hamwe namo. Ona nigio ririkana galeti ya PD gukinyagira o hau thini wa people daily app hatari marihi ona hanini. Ke download the people daily app thini wa thimu yako nigetha korwo na mohoro makiumira mari ma mathako ma biashara, entertainment na maria mangĩ mothe thĩinĩ wa PD app. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kinogima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka. And they will leave no smile behind. Igeria Colgate Herbal umuthi iria ironekana nduka-ini yo gukuhireirie. Homa hianyu kinango mahianyu nyahururu oginya kwa wahianyu kanyaine kagima metambo no kameme kayo kamwingi kameme FM ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo kamwingi. Na mwiritu umwe nake anyitwo muthenya wa sabasaba atwarwo cero athire kuhurwo ni muciaidi uikaine na nginya thaa ici tutitwo na muciaidi ucio oirwo ikinya. Ruto ni mara gukana nake guku makiroti fareno na magitira fareno ni gwikiro rabi na ni tumahete ihinda maugite tumahe ihinda ni tumahete ni rigana na nikio twauga muthenya wa Jumatano ni tugakorwo barabara na tukauga atiriri uri uraheana orders cia andu gucutwo aigua conokete muno ati niwe munene wa bururi agikaigua ni agoka atwikirira ramire ni sawa agikaigua ndagatwikirira ramire ni aikare ni atwikire mahiga uma uigiririku no shaba. Atongoria matiganĩte nĩmekinyĩtie mathiko-inĩ ma kairĩtu ka mĩaka 12 karĩa kahũrirwo rithathi Kiambu na president kwagĩra kĩene arĩa marauga bũrũri ndũthiĩte wega. Kuma Munyũ-inĩ nginya Mũng'ere nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatundu South kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme. Njĩragwo Njogu wa Shira.
Atongoria matiganĩte nĩmekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhurũkia kairĩtu Bridget Njoki ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa gakuire thutha wa kũhũrwo rithathi karĩ kwao mũciĩ nĩ borithi makĩguthũrana na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba kiumia gĩthiru na Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie nĩ hamwe na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Kiambu Township, Jude Jomo, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba hamwe na angĩ. Nĩ igongona rĩrĩ na kĩeha kĩnene na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Icũgũ arĩ mwena ũcio gũtũmathĩra makĩria marĩa mekũrung'wo thĩinĩ wa igongona rĩu. Heal the wounds that divide us, silence the voices of evil, and bring an end to every form of poverty and oppression. Grant wisdom and courage to our leaders that they may protect life, promote peace, and uphold justice for all. Comfort the grieving, strengthen the weary, and stir within every heart a longing for righteousness and reconciliation. May the light of your truth overcome the darkness of hatred. And may our country rise again with hope, unity and dignity. Lord, hear us. Na itondo twethutha tuthondeke njira citu na turugarie njira citu mwathani utuigue. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ agĩire kĩene arĩa marauga bũrũri ndũthiĩte wega. President augĩte arĩa marauga ũguo matitaũkĩtwo nĩ wĩra ũrĩa bũrũri ũyũ ũrarutĩrwo, akiuga bũrũri nĩ ũgũkorwo na gĩtũmi gĩa kũrahĩra matukũ-inĩ mokĩte. Aria ũũ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi kĩa nyiti itemi arĩa nĩ hamwe na acori a mĩako kũruta wĩra mũbango-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi bũrũri-inĩ. Let nobody lie to you. You know, when you hear people speak, it is as if Kenya is the worst country in the world. Far from it. I can tell you, we are a great country. Not many countries can achieve what we have achieved. Not many countries can achieve what we have achieved in housing in 1.5 years. We are a great country. And we must reject those who want to tell us otherwise. That, oh, you know, Kenya is a failed state. Which failed state? Where? Do you know what a failed state looks like? Ihinda-inĩ rĩu Dr. Ruto akauga ndarerira harĩ maũndũ marĩa megiĩ ũkũria wa bũrũri marĩa ambĩkĩte, akĩraha mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumanĩte na mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba. Because I hear so many people saying, you have taken on too many assignments. You know, you should do some of these now, you should wait, you remain popular so that you can implement some of them some other time. Let me tell you, good people, the transformation of Kenya has delayed for far too long. We cannot wait for a day more, or a week more, or a month more. Let's do it now and transform our country. Let the others, we can pick up the others as we go. Are we together? Uge wake ũkahũrwo njeki nĩ minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome. Where we are, Your Excellency, this is a baby who is running. It's not a baby who is crawling. This is a baby on the track running, and we must reach the end goal. We must touch the end of the rope, or the rope where we are headed, and that is by ensuring that we have 200,000 units per year, a minimum of 200,000 units. The investment in this industry, then, Your Excellency, means that we would have much more. We could even double or triple. Thutha wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta kuongerera na ciringi 8 maguta kana betũrũ rĩu atwarithia andũ thigĩte magagaĩtio nĩ nyongerera ĩno makiuga rĩrĩ ti ihinda rĩrabatiĩ gũkorwo makĩongererwo maguta. Marauga kumana na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kuongererwo gwa thogora ũyũ nĩguo gũcũngĩrĩria mũtũrĩre kũritũha na makĩria. Makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra makĩria maũndũ ma kũrũmbũiya kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Niĩ nĩ ndĩrona maũndũ nĩ makũritũha ũguo na maguta mongererwo nĩ gũkorwo rĩu ona ithuĩ mahinda maya nĩ rona bũrũri ũrĩa ũhana ona maũndũ wa maandamano ũkona rĩu nginya biacara nyingĩ nĩ ithũkĩte. Rĩu kuongererwo kwa maguta nĩ gũkũ affect andũ aingĩ tondũ kila kĩndũ nĩ gũkũhaica. Ũguo nginya ũhoro wa transport ũkona rĩu wakorwo nĩ andũ magĩthiĩ transport ũgakora fare ĩ igũrũ. Koguo niĩ ndingĩũria thirikari wakorwo nĩ gwĩka maũndũ magekaga maũndũ mambĩte kũrora Wanjikũ. Tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ rĩu tondũ mongerera ciringi 8 rĩ rĩu tũkũrora kuona nĩguo bũrũri ũthũkĩte. Tũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu ona customer tũragĩkua rĩ tũrĩke marĩhi mbeca cigana. Ndĩrarigwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte rĩ ndiũ tũkũrora kũ rĩu. Ũnongaye tũteithirie rĩu. Maguta nĩmo matũheaga go ahead ya indo iria ingĩ kana nĩ cikuongererwo kana citikuongererwo. Rĩu kwa ndagĩka ĩno ũgũkira kirone mũtu no wambatĩra, cukari no wambatĩra, maguta ma kũruga nĩ mambatĩra.
Gũthindeto-inĩ ngĩ mũnini wa cibũ wa Ngeca gĩcigo-inĩ kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ arahithũkĩirwo nĩ mũingĩ na kũrumio bara kiundutho agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo mũgũnda-inĩ wake. Mũnini ũyũ wa cibũ ahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa kũhonokio nĩ maabitha a borithi, mũingĩ rĩu ũkĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa Nemuel Ocharo kũragwo o rĩrĩa angĩrahingũrĩirwo thitango ta ũrĩa mwandĩki witũ Kiambu Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Maabitha a borithi nĩ marekorire haceke makĩgeria kũhonokia mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Ngeca Limuru thutha wake kũhithũkĩrwo na kũrumio bara nĩ mũingĩ ũrarĩ na matũkũya. Ile kitu yenye ilituma ni eti kwamba huyo jamaa ameua mtu ili hadi amefungua duka yake na anakula vizuri, na juzi alienda katisia huyu mama akamwambia msijaribu kuniweka kwa mtandao, na mimi ni serikali, hakuna mahali mtanipeleka. Hiyo ndio kitu ilituumiza kama wakaaji wa Karanji. Ndione ni bwanangu alikuwa amewawa sababu ilikuwa tu kama alikuwa amepatikana kama alikuwa mwishi. Muda yenye nimekaa na yeye, hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kwenda tu kama anaenda kuiba. Kutoka hiyo siku hakuna mtu tumekuta anatusika mkono, tuko tu hivyo. Cibũ cia kuruhanĩtio na njũragano ya mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Nemuel Ocharo na mũingĩ ũraumũrũrũkĩte makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa oragwo. Wanyonge wakifanya makosa wanakuja kuchukuliwa haraka. Ukiiba kitu kidogo unakuja kushikwa na askari haraka sana, lakini mwenye ameua hawakuchukua sheria, wakachukua maiti wakapeleka mochari wakamwachilia. Kwa nini? Ukiona mtu amelemewa hivyo kukuja kuchuna mboga kwa shamba yako, ni vile serikali iko ngumu, maisha imetukalia. Ona kuhana oroguo honge cia uthuthuria ni ciranĩire gũtabania uthuthuria itemi-inĩ rĩa gũkinyĩra kĩhoto kĩa Nemuel. Na file ilifunguliwa ile wakati kitendo ilifanyika. Mtu alifanya nini? So file imeenda kwa ODPP within the next few days. Hiyo file ikikuja iseme chief anastakiwa na makosa hii na hii na hii, hata kabla ifike kwa ofisi ya DCI Limuru, chief atakuwa ndani. Si wadanganyi. Handũ-inĩ ha kamemekayo ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Ngeca Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na muthia itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki thukuru cia secondary cia kũinũkwo gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũcio nĩkĩgũrĩire thukuru wa secondary wa airĩtu na imwana wa Itaga mwena wa Ngĩnda mbathi njerũ. Mbathi ĩno nĩyanĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana iheo thutha wa thukuru ũcio gũkorwo warĩ namba ĩmwe mwaka mũthiru gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia kũinũkwo kũu Maragwa, kũrĩa arutwo 17 makinyirie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Ungirora thutha wakwa no wone muthenya wa umuthi ni twahota gutuga thukuru wa Itaga secondary school na bathi ya 51 seater 13 million nigetha tuma motivate na kumagia riria maiguire ni mekuheo bathi. No nyende kuga tondu twamereire last year tukite o prize giving haria mari na arutwo aria matwaraga university 12 na muthenya wa umuthi tugiuka kirathi gia 2024 ni marongereire arutwo mena arutwo 17. The best candidate ena B+ imwe, B standing 2, B- 7 na C+ 7. Iyo ni toto ya arutwo 17 na mini marorete gukinyia ya 4.0 na Irede secondary school na mathina maria tuwi makoragwo makigerera no njuge ni kugeria. Hamaretwa njitagwo mwarimu Samuel Waiganjo. Umuthi tuma na muthenya munene wa gukungwira ciana citu iria ciekite kigeranio mwaka muthiru na aria mari guku thiini. Riboti yo kuma Maragwa yatukũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ ndĩrakũnengereria ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibitu. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme.
Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ na ithaa rĩa mũthia rĩa gũcanjamũkania hamwe tũgetwanĩko John wa hienyo handũ-inĩ ha Baby T. Yes. Haya, dakia gigo. Nega waiteta kidogo. Haya, take two. Haya, hamwe tũgetwanĩko John wa hienyo. Yes, na nĩgetwo chef gathamba the tea master. Nĩkĩ wari ahĩndĩ umwe na kũnjũ na kĩetarore ĩrakia rendia wakianĩrĩra. Ndiye ngoragwo gũthiaga rĩrĩ na hana majira nyuma kũihũria majira. Nyuma haja kũnyua gacai. He gatoi gakagĩrwo rĩrĩ majira na hamũgongo. Hana ũguo. Wakahĩũra ũkona kambia kwaria na hinya. Majira ona inanda cia tene rĩ. Nyaka kũhe story. Inanda cia tene rĩ. Kamwe tũcokete mageca-inĩ. Ciekĩragwo majira. Ũngĩekĩrire makĩre rĩ. Rĩo ndũngĩekĩrire maingĩ biũ. Einaga atĩrĩrĩ. Weka nini ongereire ke. Weka nini. Egatengeria rwĩmbo. Moka wega rĩ. Wekaina wega. Kaina kawaida. Weka nini. Matua gũthira ĩkagucia biũ. Weka nini onyendeire ki. Koguo njogua gĩũka haha rĩ. Kotagire kanini wa beumie. Njogua gũthoma mohoro rĩ. Akorwo ekĩrĩtwo magathira kĩrĩkia. Majogure. Majogu moka gũthira kĩrĩkia mohoro. Ona ambagia wega biũ. Wega biũ. Yoka wega biũ. Mohoro ma thaa 8 na njĩtagwo Njogu wa Wacira. Agathoma mohoro. Wega biũ. Akĩrĩkia magathirĩrĩkĩra. Njĩtagwo Njogu wa Wacira. Arare mwana rekagia ra. Rekagia. Akora umete. Agora tora kolia ngima ya mutu wa Spencer. Ngima njega. Yes. Na ngima ya mutu wa Spencer. Mauri mo majira maria nyima kwiongerera. Exactly. Yes, wenda kwiyamenya. Andigo hano za twena reverend. Ebori kiro maromire. Getithukagia ngothi. Ukibori no ha. Gibori ne nie. Kiro maromi no nie. Yes. Mutu naguo ne wa Spencer. Exactly. Wenda mutu mwega urakuhe mahanja mutamau. Ugatigirira no waria mutu wa ngima wa Spencer. Oh yes. Mutu wa ngima wa Spencer one kanduka-inĩ ciothe hakuhi nawe na thogora waguo ni mwega muno na gikondo kinyete kwanyu make sure na watwira nigetha to make sure mutu wa Spencer ne wakinya nginya kwanyu urutaga ngima thaka muno ngima ya white very pure white na mutu wina minerals na vitamins to kuria tu hune ni mutu uraria ukahuna na ukagera ngima mwega wa mwiri na mutu wa Spencer ni urehaga family yothe pamoja. Exactly. Yes, mutu ni Spencer. Aha. Na ndero goini muno ni Ann Mureithi na Elizabeth Muteti ari mitambo-inĩ muno. Thank you so much. Emundo ajira ari kore mwena wa Dallas Kefiro Kafuro araturutukia ndumiriri kore Baby T agere mwena ucio. Baby T na ko na ndamwire America. Daisi ya London. London twako twaria nake London. Ginya rweme ni rwarituhire. Accent na nani kana onege koyo kimwe. Oka ngoko ni akandikana ngoko. Ni akandikana gwika intro yacu. Ni akamenya kuga Canjamũka. Ndigweciria. Wiki no ikuhingice. Ndio kuringana wewe. Ando ogethi mwaka taru andu ta uria ari Kibiro Ng'ae. Mundu ta Muracia. Acio ndo maikarite na mamenya Gikuyu. Andu amathia wiki nio mako problem. Baby T. Baby T, this is a problem. It's just a problem. No drama ikarete mwaka. They are okay. Yes. Tau dauma haja hindo nyuma kuri yari. Ero kugeithie muno. Ni madam weho ndari ono niritwa. Kira ndari kana nduka yake. Ajira etagwo Robex Decorative Paints Limited. Oha Kijabe Street. Majira ogiinuka ri. Ugere ho gure rangi. Utigane na wallpaper. Ati nimona video ya wiki. No gwo gweka. Jeli wallpaper hakerangi. Hakerangi atimena rangi mwega muno wa kuma Egypt. Watani maheka discount. Why by the way Egypt koro sawa inakonga mzuri sana. Quality poa. Niguo njira ati o marutaga Egypt. Wathi ha textbook center hau ri. Maretwo Robex Decorative. Kumakora hau. Alright. Tugocoka thutha kahinda gatare kuria mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ ni ithaa rĩa magesha na
na twina Reverend Lydia Kahiga thutha kahinda gatare kora tuko tugicokereria wega na tugicokereria ritu turekore gwa Shell. Yes, Shell Rimula. Shell maraturikania temena kihitaitano kirathi tikihitaitano sore ni promotion irathie na mbere eretwo Okoa Japan Shell Rimula. Eno ni very simple. We ukoragwo na rori wina marori bathi matinga ngari nene na ile itumagira diesel ngari itarugamagira yani ngari irutaga wira ni kwina wiro wa Shell Rimula. Wana wako rita ithano cia Shell Rimula ri. Either gore Shell Rimula R3T kana Shell Rimula R4X rita ithano uraheo rita ngemwe free. For free ukaheo 1 liter for free. Ogenda kumenya makiri no wigire thini wa rurenda rwa Shell ni www.shell.com. Alright. Thank you very much Uncle Wahianyo. Rashoka thutha kahinda gatare kuraya. Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Turakurehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganite nyumba yaku igathakara. Tuguthondekagira mabati kuringana na mabataro maku makuma mita 1 nginyagia mita 6 niguo tuguteithiririe kuhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitu ni mabacirire na tukurehagira nginyagia hari uri na rungu rwa mathaa 48 na ningi ni turakuhe warranty ya nginyagia miaka 15 hari indo iria turakwenderia. Homelink Mabati ni tugakorwo na kigomano kia Taramu kugita muthenya wa Jumaa ya tariki 18 mweri uyu kiganda-ini kitu kieru kiria ki Viken 30 Road thutha wa Frosayari kwambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Hũra 0794 800 000 wigithia oda yaku. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Okoa Japan Shell Rimula nigetha skundi cia kucingihe gura pack ya lita 5 ya Shell Rimula R3T kana R4X wongererwo lita 1 free ya wiro o ucio wagura. Hurira makanika waku umuthi. Offer valid while stock lasts. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ugututua ceceni hotani. Asante kameme kayo ka muingi ngoro citu nĩ igegetio nĩ wendo waku. Mũrĩmi kuharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Highchem marakũrehera Highchem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kuharĩrĩria mori kwenda ndume. Highchem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania dalili cia kwenda ndume na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ ĩheaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o muthenya maria mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Highchem Joto yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2 na kilo 5. Highchem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. We muciari wena mwana grade 9 Career Center ni marakumenyithia ati ni mahuthitie mutaratara wa guthura career pathway hamwe na senior secondary schools iria angethie kugerera Office of Career Pathways app. Oho Career Center ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginyagia grade 12 njira huthu ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Alright, mitambo-ini ya kameme ũngĩnderoga biru wega thĩinĩ wa thimũ yaku andĩka SMS wandĩke W ĩrĩa ya wahianyo tũmakore 23175 makinya marĩa gũikĩrio marũmĩrĩre nĩ kwamũkĩra rogabiru wega thĩinĩ wa thimũ yaku. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly.
Riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya, ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme Alright, mitambo-ini ya Kameme kayo kamoinge twacokera nigetha tukorwo tukirekeria ndeto ino igie mbeca thiini wa ihiko citu mbia ciaku wita muthuri mwene mucii wita mutumia mwene mucii tukorete horo igie mbia cia muthuri itharu ringire rehetuka Reverend ngoda tukorwo tukienja na horo igie mbia cia mutumia cia muthuri twigo uria ciguthiura ikugayo no igukorwo ikirio ni mutumia uga mutumia aria mbia pio kabisa wega pio Stacy wona mundu ukaria mbia ciake pio ari waku sawa sawa nigetha mundu arathimwo nigetha urathimwo ona Stacy ukurathimwo ni mundu ucio wake nice aria mbeca mutumia waku aria mbeca ciaku we ni gukurathimwo yes koguo nigetha muthuri waku bebe yaku nigetha karathimwo karia mbia ciayo pio mwahikania sawa mwahikania acha gikorwo ina mundu no abererie no aria ona thaici giana kana no aria gikorwo ina mundu nyari mbeca ciake intondo riri hau niho mundu cio arathimagirwo twarikanira atiriri ngihanda kabici njeru mugundu utari mugethe wambe ugethe nigetha wone gwa kuhanda ugathe to twakirika turi ngodiga ri ukitukane na tiri wega uthondeke ringi wathondeka te mugunda ri uhande wahanda ri turie kimera kieru riu uhoro wa gukorwo tutire kimera kieru ri itondo gutiri kuri mundu tararia wega kana irario ni sorry ni andu amaigira guku miena-ini irarirwo ngiri iguru igigucagio cia uici aca ni irio ni mutumia ora mwene kuo irio wega na nyongerere hau auga mutumia niwe urakorwo agithondeka mugunda agathondeka mugunda niwe muthondeki wa mugunda nigetha kabici cio negwa gwikatia gwa kuhandwo acoke acigethe na arie agethe arie awacoke hathondeke mugunda ringi na hande kabici ingi nigetha acirie piu kabisa yes mbia cia mutumia tukoya atia mbia cia mutumia ni wega kumutumia ni wega kukiuga ati atumia ni magithomire mari kuo ni maruta mabiacara mari kuo na mutumia ni akoragwo na mbeca ciake na no wega twambiriria hau tukurikiria muthuri tumwire ti wega kugiria mutumia arute aike kaundu kuri andu maugaga nie ngwenda wikare mucii udere ciana ti uru kurera ciana no ndukanahingiririe mundu ukiugaga ati tondu ti guahana mutumia ni ari ni wa akoragwo akiona maundu na njira itiganite tondu tukaga atiriri mutumia angikorwo ni akugia tondu ndakoragwo na undu umwe agia aite aite ya kuna ciana ya guthukuma ya kish aite ciothe no muthuri ni agendi nginya 99 ya 99 tondu we anyita ni undu umwe raini ino anyitage yo no mutumia niwe ukona kamweretho niwe wina kiama niwe urarora andu ao niwe urarora ng'ombe ni ararora ciana na ni arokaga wira na sandi na ni thongoragia kwaya ndakwira koguo ri ni ona angigia 80 ri ndangigia 80 ya 99 akugia 80 na angigia ri angigia ya 80 koguo ndukanahingiririe mundu uge ati ndiakuremwo ni kurera ciana aumagara kuruta wira uguo tigo mutumia obetwo mutumia obetwo no hote kunyitania maundu maingi muno na marute to excellence ni ti excellence wahota ukaga excellence ya 99 no ndukaga excellence ya 80 maundu matigathuka ona korwo ti mega biũ we ni mwega wega tandu ni koguo ri ni wega kuga ati mutumia ni arekwo arute kaundu in fact ungirora kiugo kire tungitumira kia kirikaniro kiaria horo wa mutumia na wonjoria ri ni thimo 31 thimo 30 yugaga atiriri ati mutumia ahana marikabu ya wonjoria aumagaraga agacoka ihuire indo agicomoka ndari kindu agicoka iyuire to niguo agacoka kauga ati afaraga mugunda na akaugura koguo mutumia ni mwonjorithia she's a business woman ona rota rauta wira wa biashara niguo kirikano niguo kimuonaga ndu ni mwongereri
ni mwonjorithia ni we anengerwo mbegu imwe ri ona ngirora nginya thiini wa she is a reproducer. Yes. Ona thiini wa oreri kana uciari aneagwo thiini wa haria uhoro wa sex atigirwo mbegu imwe ni muthuri mutumia ucio aturagia atumberetie mbegu iyo mieri kenda akaruta mwana. Koguo ri mutumia ena that ability na to biologically ono horo wa uhoro wa wonjorithia. Koguo mutumia ni arekwa rute eke kaundu hara ndimoga ai ndukana rute ni nyende kwira thuri reke mutumia waku athereme gutherema gwake aikoni waku na ni agutihite utire hindi kuga gutherema gwake niko gwatuma ati akunyarare. Ningi hari kaundu kagioka riri muthuri ni akenaga muno riria akinya mucii akwa ni kurugitwo kanyama kega mutumia akamwira ni kuona ngwere ndiratumire kana kaundu kana ndirekire ndirendia kena hau ni hondu tire besha niguo. Koguo mutumia ni wega korwo na indo no ni ngwenda kuga ndu nigetha gutikagie thina mucii mutumia ndagire uko na indo nyingi ukira muthuri we. Mutumia agituika niwe na bemwe niwe uraruta maundu maria manene maundu maria jogu no ti wa Wachira maundu maria manene niwe urameka niwe uraka nyumba niwe uragura rocia niwe uragura ngari niwe uragura uba ni yake muthuri ni gutwara twaraga maundu ta macio no kurigia kinyararano thiini wa muci uyu. Koguo mutumia ona agigiaga indo ni agirire kumenya ndakitige kuga horo wa 50-50 hakuna we ni arute 20 to 80 arute 20 wira wake ni tumaira twa tunini tumaira tutari tunene kwagurwo mutu akagura thukuma. Yes. Okay. Kwa nyumba akamekira indo. Yes. Okay. Kwagurwo ko ne kwina ngari akagura insurance maundu ta macio no ndagikorwo ni woreka maundu maria manene tondu haria kiriuka ni worekera maundu maria manene no kurigia kinyararano. Atumia makoma mari bita niki tondu maiguaga athuri ao matiru mareka mutumia ucio ni bita. Ona mukoraga ni ona ngithi kumwira na agando ya ngauka aswiti agando au kuria switi ndo switi ni oturaria no igua atumia kiari oguo atika turaria wendo niki gituma auge oguo ni tondu ararigwa atiriri wendo urokira ko na kiria kiriago nyumba eno ni nie kiria ciana ciakwa guthoma ni nie na mutumia ndakahiuhe kuruta gwika maundu macio manene tondu eka ahiuka gwika maundu macio manene muthuri niko turekanie muthuri angite ikinya ni aremagwo ni gucoka. Koguo ri mutumia ndagire kuhanyoka gwika maundu macio manene ona agikorwo muthuri ni auga ngona mbeca next week mwana nda gwika atia mutumia bothimire tiga kuhanyoka kuri school fees tondu mawari school fees maguteithia ngwire wari a form 1 tamu 1 ukuriha nginya form 4 ngai no wone gwa kuri na ni hotumia ingi maiguagira uru tondu ararigwa atiriri kai wagiuragia ngakioneke ni wakioira wira na ni wega atumia mamenya athuri marume matinganganaga na atumia ao matinganganaga mundu rume ndanganganaga na mutumia wi gwake nyumba angiona ni wambiria kuhona to uramenya muno ni gukweherera kweheragira agotigira kiwanja ni wakioneka ni urahota gwika maundu macio marekwo guku we ni urahota kweroni na ngimenya ni hari andu ungioya by the way athia akwirwo muere akwira ta njoera runi are muoyaga na ndakariha katumia ni aingi muno atumia ona ni okoma marathikiriria hau mari ngwa ndeni ndamuoire runi na ndacio ndangiriha tondu ararigwo atiriri weri na indo ciaku ri na runi ruhu ri ithe mutikiri akwa hau gore ni ndaikiriha ri haragiukira ha koguo mutumia ndukana hiuhe gwetu ati we niwe kimonda we niwe mwene guku ni ugutigwo kiharo koguo utigirwo maundu umarute wika ugutigwo ugagete muthuri ati okani atige tigatigire gwiciria niwe wamuonire ati no wicire kumukira no wamukirire ni ukihanyanyuka wanyahanyuka umenye ni ugatigwo we wiki mutumia onokoro ni urathukuma na wona ugikira tondu atumia ni ahiuhi na atumia ego ni aruti wira wona ukihanyuka ugama wambe hoye na ni wega kuga atiriri ona mutumia agithukumaga ndugeciria ati muthuri waku agire gukorwo agiguteithia mawira ma mucii. Okay, tacokera hau tondu niguonete message iraria kaundu ta kau ni tanike twarekanira atiriri ndungithukuma 50-50 ungigithukuma 50-50 atia na no mwana twirani ati wahianyu atiriri mwana aigira nda ya mutumia ri he andu muthuri akuaga waria ma mieri kenda ona ndagakuwa rege tiga no nganyitire mwana
ukanyita mwana uramenya kuga nego thikahinda wa miaka 3 na ulioka magathi na ukikojoa utaniambia ukisikia kukojoa utaniambia ndagienda other than that tondu guo niguo rume mombitwo na atiri uhoro wa kuga ati ningwenda ndeithiririe umenye ure kuri biologically mutumia no kuaga mwana nda akagĩa mwana akongithia miaka 3 kana 2 na nuthu agacoka agatwarana mwana ucio amenya akanathia cuku kana ekaga atia na gikorwo nduguteithio hau na biologically nduri ngugiteithika ri tondu muthuri ndagugithia mwana muthuri ndagugikua mwana nanda uguo aikorwo biologically Ngai niabangite we niwe murori wa mwana ri wakiruta 50-50 nwakera no wakihinyiririo tondu ugotigwo na mawira maingi na muthuri na nikio tumia maratuika bita koguo riu nigetha weherere bitterness ri weruta twendi niatheite kuria gwetha niatheite niebange ona wina mbeca nyingi tiga kuruta mbeca tondu wina cio muhoere ni akuye nyingi gukira Ngai ndabangite ati mutumia niwe mwene maundu ona gikorwo ni mwonjorithia na niero ni mwonjorithia na niwe gara tuge proverb 31 ambaga kuonjorithia mbeca iria negerirwo ni mutumia wake ni muthuri wake niwe the primary seed giver koguo ri na tondu mawira matira kuri mawira atangiteithio biologically ni kuri mawira atangiteithio ni muthuri wake na tikuga muthuri ndagakiruge once in a while tikuga muthuri ndaginyita mwana tungwete ati twiriwa muthuri ndakanyita aca ni amuteithie tondu nake ni akinogaga no ti mutumia ageciragia ati we akirara tari toro muthuri onake ni ndangihota by the way ni mukunina arume ndangihota we niwe umbitwo in such a manner ati mwana arira ni ukuhota gukira na rucio kiroko ni ukahota guthi wira athuri njiguaga ni makomaga ona mwana angirira oi ndutige ona nwaneo mwana ona kuguthie arode na tikwenda kugwenja ini uramurakarira nikira tuguo ombitwo nawe ndureke rute wira wake uhenyukire wira utari waku nikio ranegena nikio raigwa we bita nake muthuri tiga utinda mbeca cia mutumia waku is so little and so minimal ndwagire ukorwo ukimuria ni mbeca iriku wina cio aiko ni muiguithanirie haria mbere no wega ati niturirehaga pay slip cito haha na ndu ni meranaga uguo aiko ni ukina mbeca rita riri ni akirute no ndukanetikire undu ucio tuike kamenyeri we muthuri tondu mutumia waku amenyera gukoragwo ni uraruta mbeca gwaku oi arikwanika ri arite muthenya ura murihitania arira nginya brother ciaku oena ni ndaithagia ona nginya nguo nginya iria ni ndahota kugura harafu koguo ri nigetha uturie giteo ri na nigetha mutumia aku ahota gugutia ri muthuri ni akorwo niwe uramenya kiririoko kuri nyuoko kuri kwatia mutumia ni ateithiririe na neke mutumia ateithiririe na kwenda uria we endera ti hari atuika niwe wa forcwo atumia matige kuhanyuka gwika kuruta wira wa muthuri na wao matirateithio alright tuko tugicokana gukorongerera hicuria kimwe kana igire tuko tugigicokia wa mitambo-ini ya Kameme Kayo kamigana nya bengoririkani gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu ni uri haga ikeno thiini wa ngoro ya mundu gakohoreria wega ngoro yaku na ni wendo wa hindi ciothe wiciria rugari uria mwana aiguaga anyititwo wega ni mamu wao kana werira mwena mamu anye akohotheirio kana mukiaranirio gure oiguaga uguo niguo mundu aiguaga hindi ria wakorwo ahuthira Starsoft Water Lily Fabric Softener ino ni tigagerera tena mutarariko mwega tigira ati nguo ciaku ni iranunga wega muno na mundu kana mutarariko uyu waikara maita mana makiria mana hau gabere wona wakinya haria nduka-ini ukorwo kimiona na ciringi 20 peke yake ni Starsoft Water Lily Fabric Softener wakinya haria nduka-ini metie nigetha ukorwo ugithondeka nguo ciaku geci ukinya haria ucikamura ukamekira o kanini nguo ciaku igatinda ciri na mutarariko mwega muno. Kameme Classifieds. Galana Energies ni kinyuiro kia maguta ma ngari kiria gikoretwo gigitungatira a Kenya kwa miaka 25. Galana Energies mendagia maguta ma gikiro kia iguru, mutungi wa gas wa LPG hamwe na lubricants. Na riu Galana Energies ni mahingurite ruhonge rweru Kiruguya, barabara-ini ya Kiruguya Kagumo. Guoko mena ofa ya mwanya muno kuria urenderio maguta na discount ya ciringi 2 hari o lita ya maguta o mothe maria wagura. Ohoro mwega makiria ni ati ofa ino ni ya mweri mugima. Wihike ukenere ofa ino ya mwanya kuma Galana Energies Kiruguya area iri barabara-ini ya Kiruguya Kagumo no honokie ciringi yaku. Kameme Classified. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi uri inaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wakipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu katamo
Spencer, tulete familia pamoja. Alright, na kwendekithia kwa gema ni kaundu kahotho muno na githokenere matunda ta ameba aria agehinya star 483 star 7777 hash star 483 star 7777 hash. Hendo miligwethaga ha Reverend andako damio ndiko mogweta ritwa riake guikiti mutambo-ini wa Facebook hale twi live akauga ithwe twi single mothers ni tuhuragwo muno rira turakorwo tugethera ciana citu gia kuria tukoneka tari athuri ene turakorwo tugiikia riko kana tukienda kwandikita na githungu tario arageria go trap kana kunyita akauga atiriri ona ithuĩ tukoragwo twina mabataro ma kimbeca ndeciria atiriri single mother onake ri ena ciana irabatara kuria irabatara guthoma uhoro wa mbia ciake nacio atia ni mahoragwo muno niguo na no wega kuga atiriri gutire mutumia ongire muno ciana ciake mutumia angitua matua kurera ciana ciake ni agucirera kirikano gikauga ati thiini wa ngucani thaburi 38 hau uguo ati Ngai niwe mumenyereri waria matari athuri na githungu kiambiga uhoro wa windo no gweciria hindi yo gutiari ni athuri ni atumia ari othe matari na athuri ati Ngai niwe mumenyereri wao na gikorwo ringi tikwenda mundu maita maingi akoragwo akienda gutuika gwikora single ni kuri mundu ngienda no maita maingi mundu akigia mwana na mundu ri hakoragwo wendo mwingi muno koguo ringi ni muikaranitie na mugakorwo mutwaranite ona kuri mundu wateirwo agitigwo na ciana kuri mundu aumire kwa muthuri ni tondu wa maundu maria onete koguo gutire mundu ukoragwo we ati ti andu aingi no age na percentage yeho no ti nene ya andu aria mangikorwo makiuga ati makwenda gukorwo mari single na ni wega kumenya ati muiritu uyu kana mutumia uyu single mother ni ari na Ngai na tutuke mandiko-ini handu hangi kirikano haragio horo wa muiritu wetagwo Hagai Hagai ari muiritu agite mwana na Ibrahimu muthuri wa Sara na mubango uria wariho Hagai tikwenda endete kugia mwana na niguo iri tungi mekoraga ni Sara mabangite na Ibrahimu uria makugia Ishumaeli no riria Sara ageire mwana tondu Ngai uria auga ni ekaga Ngai augite ni akumuhe mwana wake Isaka na riria muheire Sara akiuga Hagai athie tondu kiria amarethaga riu nikio kamwene uyu gitie kana njira yagireire na riria Ibrahimu tondu niwe mwene mwithe wa mwana athie kwi Ngai tondu ni akihoyaga Ngai na akamuria gwika atia Ngai amwirire uguo mutumia waku arauga uguo niguo gwika na undu ucio gathomithio undu munene atiriri ati angikorwo ringi eke tuge mundu agetha njira ciake cia uria kire ni ageire mwana na muthuri atoko mwana muthuri ucio noko ni kumuhenia muhenagia kimwira ndire mundu kana ndatigani na mutumia wakwa we handu ha bitterness na handu ha ngucanio nene ati hindi ciothe ni urandika nugira mundu ni ugumutwaranga kwao angakwa magoti-ini angaki wihoke Ngai angikorwo muthuri ucio na manema ni agwitikira kurora mwana wake ekia murore no tigatuike ati anga ni utigire mwana ukamwira ni ukumutiga ni utiga mwana ngeti-ini anga ya mutumia anga ni ugwika ati anga ni ukumutwarira wakwa wira-ini mathireti ta macio kautangihoka Ngai ni kuri Ngai wa single mother na Ngai ni oi uri mathina maria mutumia angikorwo ageragira ni kuri mutumia ngetutaga mutumia Musamaria mutumia Musamaria ethiini wa kirikano kiria kieru na mutumia ucio kirikano kiugaga riria Jesu amuririe muthuri waku ariku amurire ndari no Jesu akimwira ni wauga wega tondu guo niguo kuri tondu na we nake ti waku koguo ni kuga ati mutumia uyu ni single no na muthuri uyu nake nyaramenya ni wene ni wa gukombora kidogo ni nigetha ciana ikione gia kuria Jesu niki kingituma Jesu atige mawira maria kurutaga nigetha acemania na mutumia uyu agerekire ikare uria guikaraga tondu ni aragikara wega na ciana ciake ni aria Jesu aramweterera nigetha riri amurute irima-ini riria tondu kiria wathukuma na muthuri wene mutumia wa muthuri ucio akiriraga maithori agitanaga iguru no igwa uria Ngai eka riria mundu gwetwo Ibrahimu athire kumuria kana aige Hagai na mwana wake Ngai augire ndirarugama na Sara Hagai nionio nja makubwa na ni waigwa mwiritu uyu she had every right korwo ni umuthi Hagai ni angionio gia kuria kwa Ibrahimu no wona watho wa Ngai uria hanene we tuikaranagia nake Ngai niwe witu Ngai auga Hagai ainuke na athie koguo mwandu mutumia na single rugama na mwathani riria arugamire handu weru-ini akirira na mwana akirira kirikano kiugaga ati ugituthuka ithima cia mai weru-ini single mother one gia kuria Jesu Kristo atigire mawira make agikaria githima-ini marie na single mother uraikara na muthuri wene nigetha mutumia uyu
atuike aigire utungata-ini ni tondu wa Ngai kumwenda. So single mother Ngai ni agukuhe hoti mwihoke uria watuthureire Hagai thima weru-ini ona we gwaku ndagukwagira. Bata ni weri wa mbere utige bitterness. Tiga marakara tondu watirwo ni muthuri umwe ri tikuga arume othe umetage maritwa ma nyamu ati nginya iretu aku moe na ni muthuri ucio ona ikonde ndugu ekire ri ni agutigaire mwana na mwana ni kindu kiega. Tigana na maundu maria matumire na ora gwacokerire na ora gwaikarire we menya ni watigairwo mwana. Tiga kwaragia oru wa arume na ringi ona ringi we na anake waria oru wa arume na cio imwana ciaku. So ni wega we mwene ukoragwo utari na bitterness as a single parent. Tiga ukorwo na bitterness itikira niguo gwaikarire urege tumire guikare oguo no coke wira mwathani ndakunja moko ndaikia moko thi we Ngai wauga niwe murori na niwe mumenyereri waria matari athuri jikurukira nigetha ndaumagara guthukuma ngathukuma hakwa na ha mundu uria tungiraruta wira nake uria ungiraruta ni tondu tugitikugira tumia maruta ge 20% ri uria urakire aruta 80% ndakiriho Jesu na tondu Jesu we niwe ugaga niwe mundu rume wa rume ari angiri jikurukiria 80 nigetha riri ngakeinukagia igana ciana ciakwa ri cia mundu mwe wina muthuri githomera macukuru mega ri ona ciakwa igathomera macukuru mega na weherie bitterness tondu bitterness yo ukumitwara no mitware nginya kuri ciana ciaku ruciaro rwaku ona runo rukanyamara iguru ria bitterness yo na ona menye wa thukuma kiria wahanda niguo kirikano kiugaga kiria wahanda nikio kagetha wahota gukorwo he mundu ureneana urehotha by the way thuri ni mona muno single mothers ni mamona muno tondu ni mamenya magethe na ciana ona to magethe na ciana ni manomonaga muno tondu riri ni mamenyaga guku gutire na attachments nyingi guku ndikahorirwo thimu rucio ngiragwo mwana waku kana nyumba tindehe ona ni mutumia ni ehotete na akemenya guguti na attachment nyingi na ti munini muno ti Genesis no mugi ni mugi no mukuuka ni koguo ri ndakuria mutumia akwa akemenya tuko na yeye hapa athukie uria muthuri aikaraga ni mutumia ona angikwaga aramenya we gwaku kana we cuguri aramenya we gwaku ona angikwaga Christmas ti akwandikagire please call me mugwanja kana kuhuragire thimu 18 hindi ya Christmas na mwina family koguo megire menda single matima maindagi tondu ni mutumia uwi kwibanga na muthuriaga mwenya kwibanga no ni wega kwendira single we menyerere muthuri ndagigirio ona mutumia atumia maumagara nduka-ini maroraga nguo ngithii na mundu na hau bara mundu athii akionaga nguo ni wega by the way twire atumia matigacoka kurakaraga muno riria athuri ao mona andu angi bora ndarainukia uru ni kuinukia ona ngirora ona mutumia ndigithie nduka-ini ta ndigithie town thi ngirora nduka cia nguo na ngarora ngona iyo ni nzuri sawa iko tu sawa na ngacoka ngathi kuria nguthiaga ona ndiuma na mbeca kana no konima nacio ti cia wira ucio yes koguo ri muthuri uyu ri ni akuona single mother na muone koguo na we single mother ni wakwenyitia ni tondu we wa Ngai umenye kiria kingiri ungire ni kiria mutumia araturiria maru uririkane muthuri mutumia ni we ngodiga ni we urandigi mugunda mutumia ni arimire ni ahanda mboga na ni waikia moko na guku wija rugiri ukigate muguo kori ni ukambure mundu ndugibure mundu tisia kuratua ni ciene ona gitini guo gutuika rikorona kira handu ri ni ndio gutingi mutu mundu ngiwa ni gwake tondu riri ndagikaga ta kwene so mutu we single mother we nyitie ira mwathani tondu nie mwathani ndwaheire kamugunda ri kawe niwe kamugunda gakwa mwathani we turi handaga mboga nawe we mwathani we turi gethaga nawe turirimaga nawe ni tondu wagia mundu wa mundu ri no kuri makara no harigia bara tondu Ngai uria wombire iguru na thi arugamaga na mutumia na ni mutumia wa mbere no wega kwira thuri uguo ora andu mathi guku makiuga anga wa mburi ni uyo na kwina ngi guku itoika meta gwata kana mata gwatia utire wathia na wa magoto na wa igoti anga na wake mutumia ni umwe ucio ni wa kirikaniro no ucio ni we wina kirathimo kirikano kiugaga ati muria mutumia wa unyinyi waku uria mwamenyanire mutari kanyamu ucio niwe mutumia thank you all right reke turekie magecema muthenya wa muthi to conclusion no gituhega kiugo kia muthenya wa muthi ni wega oh yes thank you so much
ni tondu wa ihinda riu twagia nario tuguthoma umuthi kiugo kia umuthi thiini wa Petro wa mbere gicigo ni gia 3 nguthoma hau imwe nginya 7 ni ngugeria kuthoma na ihenya. O uguo noguo ona inyue atumia mwagirirwo ni gwathikira athuri anyu niguo hangikorwo hari amwe ao matetikitie kiugo kia Ngai mahote kugarurwo ngoro ona hatari ciugo ni undu wa mitugo ya atumia ao, ni undu wa kuonaga miturire yanyu ya uthingu ona ya gitio, kwegemia kwanyu gutigana tuike o kwa mwiri tu ta kurama njuiri kana kwihumba mathaga ona dhahabu kana nguo thaka, no handu ha uguo ri gemagiai mundu wa hitho wa ngoro thiini na ugemu uria utatheukaga wa roho wa uhoreri na gukindiria. Kwegemia kou nikuo kuri bata muno maitho-ini ma Ngai, ni gukorwo uguo niguo atumia aria atheru a tene aria mehokete Ngai megemagia na undu wa gwathikira athuri ao ene, o ta Sara uria wathikiire Ibrahimu na akimwitaga mwathi wakwa. Inyue muri ciana ciake mungika uria kwagiriire mutegwitigira. Oguo noguo ona inyue athuri mwagiriire guturania na atumia anyu na njira ya ugi, mukimatiaga tondu ni aruti wira hamwe na inyue na tondu matire hinya muingi wa mwiri ta inyue, ninge tondu muri agai hamwe na atumia anyu akiheo kia utugi wa muoyo. Ikagai uguo niguo mutikage undu ungihingiriria mahoya manyu. Ni wega kuga ati kiugo kia Ngai kirauga atumia wa mbere ni wega gwathika, ni wega kurumirira Ngai, ni wega guthikiriria na kurora muthuri waku. Oro wa gwathika nduroka kana wina mbeca kana nduri mbeca kana ni anegenire kana ndananegena, athika tondu uguo niguo kwagiriire. Nake onari undu maundu ni meri. Wa mbere ora mero ni kiugo kia Ngai ni wathiki. Wa keri mundu wa thiini ni agemio ariwe. Tutinerwo handu mutumia ndakanegemie, no ona akigemagia maundu mana iguru ni arira manjire tonda uikara oro uguo ni ari gitubeca twake ni ari thondeka ndwara ni ari gura nguo njega. No mundu uria wi bata makiria ni mundu wa na thiini. Mundu wa na thiini ni kuga atia ciugo ciohoreri uhoro wa gukindirika ti kwambambikaga ti gutuikaga we ni wokiritie andu aria angi ndeto, we ni wogambaga na hinya muno nginya mucie andu makarigagwo ni ate kurathi na mbere. Muthuri waku akirie na oko mukayagie ati muthuri ndangehota kugia na hinya wa kuga we ni tondu we ni we waragia muno. Ona uhoro wa gukorwo ati urahanyuka na muthuri wa agika maundu matari ma Ngai nawe ugakorwo niguo uguo noguo hana. Watuika atiriri ungithakaria mundu wa na thiini wa ciiko wa muthakaria uguo noguo nake arirumagirira Ngai waku agikorwo ni uwi Ngai ni tondu wa ciiko ciaku. Nake muthuri arwa atiriri ati atumia ni maiganaine kana ni hari uhoro wa ugai wa muoyo mari o undu umwe. Mundu ari na mawira make nji tutana githungu rules no tikuga ati tondu roles ciake ironeka ta itari na hinya, ironeka ta athuri tondu rimwe mutumia tuika ndari na hinya wa mwiri, tikuga roles ciake ati ni nini muno. Tari wongirora wira uria mutumia arutaga wa kurera mwana wa kumutumberia gutangikorwo mutumia wina tha na mutumia wina wendo na mutumia mukindereku ona muthuri arehete mbeca na kwandikwa iritu wa wira mucio no ucio no uriharagana. Koguo mutumia ni atiritwo wega ni arorwo wega akimenyaga akatiriri no age gukorwo no urarehe mbeca nyingi no kuri mawira araruta mahinya o ati muthuri ndangimahota. Oro wa kuruta wira wa kuhoya muthuri no arimo ni kuhoya mahoya manene tuga mahoya ma muthuri matina ndaika nyingi tondu guo noguo bitu no tondu mutumia ni aragia muno uguo noguo aragia na Ngai muno. Koguo mutumia ni ahotaga kurikira ona ria Jeremia arorio horo wa atumia oraria atiriri ati mena ko atumia aria mariraga na kigi ndoririo horo wa thuri aria mariraga na kigi. Koguo mutumia ni wohotaga gucaira mucie wake wira ucio no woneke totari hinya no mbeca iria muthuri arathukuma nja ni tondu wa mutumia uria arukoretwo akiruta wira uraneka wahota kuoneka uri soft no na thiini niguo wi hinya but they are equal partners. Ni tuiganaine muthuri na mutumia ni maiganaine o mundu akirugamagira hake. Na thuri merwa atiriri ati menyerera mutumia waku na niho ngwenda kurikia naho ati nigetha mahoya maku we muthuri
matikana hingĩrĩrio mahoya ma muthuri tikuga atĩ no nginya hoire tene nĩ rĩrĩa oire rori yake ya mũthanga aumagĩra kambĩ etereire mũndũ wa kũmũria kana nĩ agũkua mũthanga macio nĩ mahoya rĩrĩa muthuri ũcio athiĩ wĩra akorana na bosi amũnegenia nĩ tondũ rĩngĩ mahoya macio make ma wĩra magũtinda wega nĩ magĩire na thĩna nĩ rĩrĩa tenda yaharagana ĩraharagana nĩkĩ tondũ mahoya make nĩ marahingĩrĩrio nĩkĩ tondũ mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ nĩ araigua tararorwo wega mutumia ni arorwo wega niki nigetha mahoya maku we muthuri makinyanire ati mahoya maku to nginya ukorwo turirie maru wa hoya ni maundu maria urerireria thiini wa muturire waku no ngikorwo wi muthuri mugi iraga mutumia waku meririria maku andu aingi meragwo ati ndukanere mutumia agahana atarie gutire kindu kiega ta mutumia mukindiriku agikindirika na hoere muthuriwe ni atherema nake mutumia erwo atiriri kindirika ti gutinda ukigambagamba ndeto cia muthuri ugicumagia nja akuhe iria akuhe kindirika akwira ni aretha kamugunda handu turie maru wita na iguru na Ngai ni agukuigua ti gutinda ukirara ataku murekire muravangire irugama na muthuri tocio na Ngai ni agukuigua ni turukwenda kuhoya nigetha turikie tukihoera uhoro wa finances no twende kugia na mbeca nyingi ta bururi ona thiini wa mĩciĩ nigetha ciana ithome ona maundu maria andu marenda gwika mekike reke tuhoye Mwathani mwega na Ngai mutugi ni twoka kuri we tugigucokeria ngatho na gugutea tukiuga ni wagiririe tondu we Mwathani Ngai uraugire ati kuri guothe Mwathani nyumicie ikireirwo bururi ni urugamaga na riu Mwathani Jehova Ngai tugwenda guguthaitha ati mĩciĩ itu irorugama mwenia-ini wigie mbeca no rai Mwathani Ngai irarorwo twakuhoya Mwathani Ngai wetikire gututungata na gutwika wega uririkanaithie athuri aria maumagaraga okiroko gwetha uboco na gwetha school fees na gwetha kiria kingi na gwetha mbeca cia miako na kwenda gutherema na gwetha utonga maumagara Mwathani ugatwaranaga nao twahoya Mwathani umathondekagire barabara ya gitwari muthuri ucio umagara agathia karimia gundu gukumia Mwathani Ngai atuika ni wa gutega thamaki agatega haria hena cio nyingi Mwathani Ngai rora thuri no marore natha no marore Mwathani Ngai tondu nio makuite Mwathani ciande-ini ciao utheremu wa mĩciĩ ona utheremu wa matu na bururi etekira Mwathani kumarathima ndukanetikira thuri mage matuika gia kunyararika twamahoera Mwathani gutherema ona atumia kiria Mwathani Ngai marikaga umateithagie kuruta wega no ndukanareke mariganirwo ni mĩciĩ yao ndukanareke mariganirwo ni kurora thuri ndukanareke mariganirwo ni kurora ciana ona magithukumaga twahoya Mwathani Ngai uteithie mĩciĩ yao Mwathani ĩngĩkorwo ĩna disorder tondu ni kuri kundu athuri matuikire ni mahinyĩrĩrĩka na atumia magithie na iguru heana ugi tondu we waugire ati Mwathani andu aku moraga ni kwaga umenyo heana ugi nigetha mĩciĩ ĩna disorder na kuria gutaikarite wega kuhote guikara wega otore Mwathani ungiona kwagĩrĩire nitukwenda kuhoera mutumia ucio tari na muthuri single mother ucio twikite single mother ni tondu wa maundu matiganite aumagara Mwathani mugotwaranaga nake 80% ire Mwathani Ngai agĩrĩire gukorwo mwena muthuri na ndari Jehova Ngai ukamurũgamagĩrĩra ndukanareke ukareka agaconoka ona kana agakorwo ikĩtio gakona ka muthuri wene ni tondu wa wagi twahoya Mwathani Ngai urugamie mĩciĩ na ndukanetikire Mwathani Ngai utuike ya guthuka na ndukanareke Mwathani kuge na mucayo baba Mwathani niwe twihokete twahoya gutherema o mundu rita riake wira uria mundu arutaga twahoya Mwathani utuhe gwitikirika ona Mwathani biacara iria irarutwo ni aria marathikiriria o kuria mari irotuika cia gutherema twahoya Mwathani aria mangikorwo makinyamarika ringi ni tondu wa maruni kana mirimo makatuika makage mathina ma kimbeca itikira kumaririkana no meke wega tukwenda kuhoya iguru ria Kameme FM Mwathani Ngai ona Mwathani Ngai station yo ciothe ciiguko twahoya Mwathani utikire kumatheremia tondu nao Mwathani no andu maretha Mwathani kindu mangiona ona guhoro wako gutherema na gutuika ni Mwathani ni akindiriku itikira kumarathima wira uria marutaga itikira Mwathani utuike wa kugacira tukiririkana wa hienyo Mwathani Ngai ona tukiririkana Bwana Athemba ona tukiririkana Stacy wa digital ona tukiririkana Muthoni wa Kirumba o kuria ari twahoya Mwathani Ngai andu aria makoragwo guku witikire kumatuga na kumatungata miumagarire yao na mihundukire itikira kumarathimaga mahinda-ini mari mothe twakeneana moko-ini maku hamwe na muthikiriria witu haria aratuthikiriria na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu amen. Thank you so much Reverend Lydia Kahiga yakurathime na kuongerera ugi nigetha gatugayagera ugi tocio nigetha na tukamenya uria tuguthire mundu ngienda kwaria na agikuona ko kana ngikora ku mundu ungienda kwaria nanie reke ndimuhe namba oro riu yes
namba ĩrĩa mũndũ angĩnyita nayo nĩ 0769 58 76 68 0769 58 76 68. All right. Thank you so much. Tukakoigwa next week same time. God bless you so much. All right. Metabuni ya kameme kayo kamige chef tuna dakika 3 na sekunde